Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku, harĩa mũthenya wa ũmũthĩ twenda gũkorwo tũgĩthũrima na kũmũrĩka na kũrora ndũmĩrĩri ya president kũrĩ bũrũri witũ wa Kenya ya ira, na mũno makĩria ya gũkorwo tũkĩrora kana hihi mĩaka 3 ĩyo akoretwo wathani-inĩ rĩ ya ũhotani na umithio rĩ ground rĩ maraiga atĩa, amu tabarĩra nĩ ya uge waku. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩigua uge waku harĩa hothe ũkĩrĩ, no wega twandĩkĩre kũhĩtũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria kũrĩa mwena wa YouTube, tũgũkorwo twĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Wakarura wa Nyitũ, no kwa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria ngũmenyithie ũrĩa bũrũri ũraikara ũkĩgariũra. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa KWS nĩ thingatĩtwo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ thĩna wa nyamũ cia gĩthaka gũtharĩkĩra aikari oro hamwe na gũthũkangia irio mwena wa Mwangaza Kipipili kaunti-inĩ ya Nyandarua. Aikari a itũra rĩa Mwangaza maigĩte ona thingi itũra rĩu gũkorwo na ũtonga wa irio, aingĩ ao macokaga kũheo ũteithio nĩ thirikari thutha wa irio ciao kwanangwo nĩ nyamũ, ta ũrĩa Simon Ngure aratarĩria. Aikari a Mwangaza Kibibiri maugĩte nyamũ cia gĩthaka makĩria mbogo cikoretwo cikĩmanyarira kwa ihinda iraya na gũcũngĩrĩra aingĩ ao gũthiĩ hathara yumanĩte na irio ciao gũthũkangio cirĩ mĩgũnda-inĩ, na ona mwaka mũthiru mũndũrũme ũmwe nĩerĩga gũkua thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ mbogo. Indo nyingĩ, mbembe, waru, mboco na kila kĩndũ, no after kũrĩma indo icio ũgakora kwĩna indo ciũkaga cigatuĩka cia kwananga irio icio. Nĩ gũkaga mbogo, nĩ gũkaga nũgũ, ta rĩu sana sana thaa ici andũ nĩ marĩmĩte mũno, na no kũrĩ mũndũ wahandire mbembe etereire kĩmera kĩa mwaka mũgima cikaga kumĩra tondũ mbogo nĩ irokire na ciracithũkangia. Rĩu thirikari korwo no ĩhote yũke ĩirige rũgiri rũu, ĩirige hau ĩkĩre rũgiri ithuĩ na nyamũ, tondũ nyamũ nĩcio irauma igatũkora mĩgũnda-inĩ itũ rĩ, nyamũ itige kuma igatũkora mĩgũnda-inĩ itũ. Mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa ũtwarĩire aikari acio ũteithio wa irio augĩte nĩ agũthingata thirikari nĩguo gwakwo rũgiri rwa kũriĩra nyamũ kuma rũnyanjara rũrĩ hakuhĩ na itũũra rĩu nĩguo ciĩrigĩrio hamwe na gũthingata marĩhi ma ngarama ya hathara kuma kũrĩ rũhonge rwa KWS. Gũkũ kwĩna buffalo iramũgia wabici yakwa ithe ndĩahũra thimũ ndĩ o haha, na gwatuĩka thĩna ũrĩa mũnene nĩ mũgũnda wĩ haha wa kaunti ya Nyandarua ũtahũthagĩrwo, nyanĩrĩre njuge mahũthĩre nĩgetha buffalo icio cikare na kũu citige gũka kũmũthumbũra gũkũ na hairigwo, ithe tiguo? Oho nĩorĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra nĩ yatambia maĩ kũrĩ aikari a itũũra rĩu, kuona nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ wa maĩ, gũkũ akĩũria mũingĩ kũnyita mbaru thirikari nĩguo kwĩmathĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere na njĩra hũthũ. Ti ũgĩ kũruma thirikari ĩrĩa ĩkuo tondũ nokuo kĩgĩra indo ĩrĩa ĩgoka nĩ Ngai ũĩ. Mũndũ ndagoke gũkũ kũmwĩrĩra ũhoro wa 2027, no ũĩ ũhoro wa 2027 atĩ mũrume thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩ ya 2027 rĩ nĩĩgoka kũmwĩkĩrĩra thitima. Tafadhali rekei tũhĩge, ona Ngai arauga ciana ciake nĩ njũgĩ. Aikari a Mwangaza maugĩte irio iria mamũkĩrĩte nĩ cikũmateithia kuona kũrĩ mathũkangĩirio irio mĩgũnda-inĩ yao yothe. Tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Faith tondũ nĩ atwĩka wega, tuma na thĩna wa mbogo irakora andũ ikarĩa irio igatũnyarira, na nĩauga kĩwanja kĩu kĩhingũrwo nĩgetha mbogo itige gũka. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thutha wa namba nini ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo nĩyo ĩreyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ, rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria a mbeũ njĩthĩ hamwe mwena wa Juja nĩ kĩambĩrĩirie mũbango wa gũthiũrũrũka matũũra-inĩ gĩgĩthomithagia mbeũ njĩthĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Moses Ngigĩ nĩ acemanĩtie na gĩkundi gĩkĩ na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Gĩkundi gĩkĩ gĩtongoretio nĩ ndagĩtarĩ Joseph Gĩcui gĩthiũrũrũkĩte itũũra rĩa Ndaraca wodi-inĩ ya Theta Juja, gĩkĩambĩka mĩario ya ĩmwe kwa ĩmwe hamwe na gũthomithia mbeũ njĩthĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Mahĩtia marĩa tũngĩka 2027 nĩ kwaga gũkorwo na kura kana kwaga kwĩyumĩria gũthiĩ kũhũra kura icio. Nĩ tũrabatara ũtongoria mwerũ gũkũ Juja na no to Juja, tuge ta bũrũri mũgima, na arĩa mena ũhoti wa gwĩka ũguo rĩ, na tondũ nĩo me kura nyingĩ nĩ andũ a youth, na no nĩkĩo tũkĩte gũkũ kũmathaitha na kũmatara mathiĩ moe kura as early as possible. Nĩtũnyitĩte ũhoro atĩ tũrerwo atĩ a youth matiroka in big numbers gũthiĩ kuoya kura, koguo nĩkĩo tũka kũmabacĩrĩria na kũmathaitha me mathiĩ to those polling, to the IEBC offices, mathiĩ makoe kura cio. Mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ makiuga nĩ meharĩrĩirie gũkanyita itemi thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Watu wanasema ati Gen Z yetu ni mdomo, lakini kura tutapiga. I want to tell you guys, kura tutapiga. We will participate in the coming elections. So hiyo hiyo kasumba yenye najaribu kuambia watu ati oh, Gen Z watapiga kura, I'm here to confirm kura tutapiga na we are ready kupiga kura. Na hii ndio first time yangu kuvote 2027. Tunataka kuvote watu wenye wana tu promote kikazi, watu wazuri, watu wenye wanasikiza wananchi kenye wanataka. Kamĩtĩ ya IEBC ĩkĩũrio gwĩtĩkĩra kũharũrũka matũũra-inĩ na nĩgetha kũhotithia akenya aingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ. Bring services closer to us. Leteni hata kani vibanda, hata kani chini ya miti, leteni hizo nini desk zenu hapa hivi, tutachukua kura. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Juja, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Njũnũ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ merĩgĩrĩirwo kũrĩhwo marĩhi mega mĩaka-inĩ ĩgũka thutha wa itinga rĩa Njũnũ kwambĩka maũndũ merĩ ma bata harĩ kuongerera ikĩro cia macani. Maũndũ maya nĩ kũrehe mũtambo wa gũthĩa macani ma orthodox, na wa kerĩ nĩ kwambĩrĩria gũthĩa macani matukanĩtio na ginger na masala nĩguo kuongerera mũcamo na thogora. Joseph Wachira nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ũthĩi wa macani na gũcoka kuongererwo mũcamo na ginger na ningĩ masala nĩguo wambĩte kũrugũrio. Rĩrĩ naguo waki wa nyũmba ya mũtambo wa kũbĩraga macani ma orthodox wĩ gĩcunjĩ kĩa 90% ũkĩrĩgĩrĩrwo kũrĩka gũgĩkinya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ ũngĩ thĩinĩ wa gĩthĩi kĩa Njũnũ. Twĩna macini ĩtagwo automatic withering machine ĩrĩa ĩkahũthĩka mũtambo-inĩ ũcio, na nĩ twĩkĩte order ya macini iria ikũnjaga macani ma orthodox. Nĩ tũhetwo standardization mark nĩ KEBS, koguo macani maya tũkĩmarehera arĩmi tũramarehera kĩndũ gĩthiĩte mĩtaratara yothe gĩkahĩtũkio nĩ KEBS, na twĩna mwĩhoko atĩ moka kũu market-inĩ nĩ mekũhota gũtũrehera mbeca iria ikuongerera gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgũthiĩ kwĩ mũrĩmi. Wona maya marĩka, arĩmi a Njũnũ marauga matikerĩgĩrĩra marĩhi ma bonathi me thĩ wa ciringi 70 o kiro. Nĩ tũrakena tondũ nĩ tũiguĩte na tũkamenya atĩ macani kũrĩa mendagio ma orthodox nĩ mabecaga mbeca nyingĩ gũkĩra maya mangĩ ma CTC. Koguo it is a good step. Nginya maya mangĩ mekũiruragwo macani nĩ megũthiĩ na mbere gũtũteithia na mũrĩmi wa gũkũ nĩ ekuona mbeca. Marĩtie ũũ mũcemanio-inĩ wa o mwaka kũrĩa maratetia mbunge kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ gũkira ta 100 rĩa mbũgũ hĩndĩ ĩrĩa kũrendekithio nĩ ministry ya ũrĩmi marĩhi ma bonathi maigananio. Niĩ ona kũrĩa rũgũrũ nĩ thiaga na ngona matua mbũri ciohagwo macani-inĩ nginya ng'ombe irĩaga macani-inĩ na matiĩkĩraga thumu. Rĩu rĩguo ndĩroria tũngĩkĩigananio nao nĩkĩ? In fact andũ arĩa mararia ũhoro ũcio wa East and West, I would also challenge them moke ona gũkũ East makore kwĩ matinga mararĩhirwo mbeca nyingĩ gũkĩra marĩa mangĩ na bado marĩ o gũkũ mwena wa East. Nĩ tũkoretwo ta rĩu na issue ya fertilizer gũcererwo na tũtiguĩte ona atongoria aitũ makĩaria ũhoro ũcio. Ngĩribotera Inoro TV kuma Njũnũ Gatanga mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Akenya a ikĩro ciothe nĩ maranyitanĩire kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi Kiambu kũmagaria na kugĩra ũhoro mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Beatrice Wairimu Mbũgua kana Betty Bayo. Betty ahurũkire thutha wa kũrwara mũrimũ wa kansa, kũrĩa thirikari yũrĩtie aini na athaki a mĩthako ya ngerekano kũnyitana nĩguo makahota kũnyitanĩra hĩndĩ ya mathĩna. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ thabarĩ ya mũico ya mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Beatrice Wairimu Mbũgua kana Betty Bayo kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi Kiambu. Andũ a bamĩrĩ, aini, ahunjia hamwe na atongoria na mũingĩ wa ikĩro ciothe na arĩa mararathimagwo na gũtarwo nĩ nyĩmbo ciake makĩmũcakaya. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki agĩtongoria atongoria angĩ a bũrũri gũcakaya mũini ũyũ, kũrĩa aikĩtie rĩtana kũrĩ aini na atungi a nyĩmbo na mĩthako ya ngerekano kũnyitana nĩguo kũnyitĩrĩra njata ciao itikahore. Please come together and let us establish a big foundation or trust to provide resources to take care of the children of artists and the families of artists so that we don't have our artists dying in poverty. Na mimi kama mmoja wenu hapa area hii, I hope there is some leadership that we will get from the artists, from the musicians, tusaidiane. Njata ya Betty yanjĩrĩirie gũcangarara rwĩmbo rwa 11th hour rwagia ngumo na akĩrũhũthĩra kũhunjia hamwe na nyĩmbo ingĩ iria acokete gũtunga thutha ũcio. And that the same woman who changed the Kenyan gospel industry will also change my life. We've been through so much that the public eye doesn't see. The haters might jump into conclusions after slight misconceptions, not knowing how much practice and dedication she puts to give Kenya the best quality of her work. I will miss your voice, your smile, and your warm embrace every single day. Betty atiga ciana ciake igĩrĩ, Sky Victor na Danny Victor, ithe wa ciana ciake Prophet Kanyari na mũthuri wake Hiram Gitau kana Tash. I might have failed you in many ways, but today I make a promise. I promise before God, before Spirit, and before our family, I will not fail our lovely children. My commitment to you for our children, Sky and Danny, starts that I will always respect their decisions to the best of their interest, while also thabarĩ ya mũico ya kumagaria mwene mũrũri akahurũke ũkiri-inĩ, no ciugo cia ũtaro nyĩmbo-inĩ ciake igũtũra nginya tene na tene. Hurũka thayũ Betty Bayo. Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Katha cia mwanya muno makiria na riu tugukorwo tukirika thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi, tukirora kana guthurima ndumiriri ya president kuri bururi muthenya wa umuthi. Ageni akwa ni marikitie gukorwo magikinya, tukiambiriria ni mundu ugwitwo Wakiri Ndegwa na mundu ugwitwo mutongoria MCA wa kuria mwena wa Murang'a Anthony Marucho, undu muna Lucy Mushogu niwe mutongoria wa andu ethi. Karibuni sana guku Inooro TV. Na muthenya wa umuthi tugukorwo tukimurika na kurora ndumiriri ya president ya ira na uruti wira wake wa miaka 3. Tukiambiriria ni ati araugire miaka yake ino 3 ikoretwo ya umithio munene na uhotani. Hau niho ngwenda o mundu twambiririe tukiarira muthingi. Ndeto iyo ni yama kuringana na mundu gwitwo MCA witu muthenya wa umuthi. Wow, thank you. Na njoe kamweke gaka njokie ngatho muno nĩ ũndũ wa gũgĩũka gũkũ rĩngĩ nĩgetha tũgĩcire. Njĩtagwo Marufu kana ũguo wakiuga Anthony Manucho, mheshimiwa wa youth kũrĩa kaunti ya Murang'a. Gwitũ nĩ Kĩharũ, wodi ĩtagwo Mũgoiri. Ndĩna gĩkeno still nĩ kũmenya atĩ ta bũrũri no tũrathiĩ wega, onokorwo gũtikĩaga hiccups kana mathenya marĩa makĩrĩ kuo. Na nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ, Nĩ ngwenda kuga rĩu no tugire nĩ ta mĩaka 3 kuma rĩrĩa thirikari ĩno yagĩire wathani, na thĩinĩ wa gatiba gaitũ ga Kenya, na ndĩrona twĩna wakiri mũrata wakwa nĩ gũkorwo agĩtũrũnga mũno. Thĩinĩ wa article 132 1A B nginya C ũguo, nĩ aragĩrĩria maũndũ ma president no nginya akorwo agĩka address kana state of the national address bunge-inĩ o mwaka rita rĩmwe, kana ona hĩndĩ ĩrĩa angĩenda gũthiĩ. So kĩu nĩ kĩhoto gitũ thĩinĩ wa gatiba, president gũka akauga maũndũ marĩa makonainie na maũndũ ma article 10, nĩ mohoro wa values cia bũrũri. Koguo ona agĩũka kũu no aragĩũkire na arakĩgweta maũndũ maingĩ marĩa arakĩaririe mbere ya bunge. Bunge cierĩ nĩ ikoragwo kuo, no nginya makorwo mekuo marĩ othe na andũ arĩa makĩrĩ thutha wake, deputy, na tũrakĩona nginya mũnene wa watho ararĩ o kuo nake, na arĩa angĩ magĩkoragwo nao marutithanagia wĩra nao ta cabinet secretaries. So nĩ ũndũ mũnene he bũrũri, na ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa bata mũno nĩ ithuĩ ithuĩ rĩu citizens kana Wanjikũ gũthikĩrĩria mũno makĩria maũndũ marĩa arakorwo akiuga, tondũ hihi kwĩ maũndũ rĩngĩ tũgĩkorwo nĩ tũrona na mangĩ tũtiũĩ. Na nĩ arakĩandandũrire maũndũ maingĩ biũ marĩa arakĩona ahotete gwĩka, na marĩa at least akĩgerageretie, na marĩa atarĩkĩtie, na marĩa egũka gwĩka. Na nĩgetha rĩu tũkĩrikĩre wega biũ ndereti-inĩ ĩyo, njuge president akĩaria aronekanaga ena confidence nene mũno ũhoro wa gũtwarithia bũrũri ũyũ, na nĩ mũndũ ũragĩtũtarĩria na njĩra nene mũno, na nĩ angenagia mũno tondũ maũndũ make nĩ amenyaga mũno, na ndatindaga agĩthoma speech yake. No nĩguo wega, no wega kũmenya docket yaku ũrĩa ĩkĩhana. Rĩu koguo nĩ aragwetaga maũndũ maingĩ mũno na mangĩ tũkona rĩngĩ ndũgũkorwo wanyita, tondũ nĩ endete kũhũthĩra figures, numbers. Rĩu koguo ona tũkĩaragia rĩngĩ no tũremwo kũgweta figures imwe arakiugaga, no still gũkĩrĩ maũndũ marĩa self explanatory. Ta rĩu atwĩra ũhoro wa bara, atwĩra ũhoro wa education, atwĩra ũhoro wa health care. Mau nĩ maũndũ marĩa ona ithuĩ tũreyonera na ũrĩa kũrathiĩ ground. So nĩ tũgũka harĩ macio mothe ikinya gwa ikinya nginyagia haha rĩ, tũkĩarĩra tu mũthingi kũrĩ andũ othe rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngiuga ũndũ ũyũ na ũyũ na ũyũ nĩ ndĩrawĩrahĩra kũringana na ũrĩa arakorirwo akiuga na mĩaka ĩno 3 akoretwo ũtongoria-inĩ? Okay, thank you mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno araugire marĩa tũngĩrahĩra, ona niĩ ngaigua at least nĩ agerageretie. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa arakĩaririe ũhoro wa agriculture, thĩinĩ wa agriculture nĩ arahutirie tũmaũndũ na akĩrora ũkona nĩguo, tondũ ta rĩu ithuĩ especially andũ a Mount Kenya nĩ tũkĩoraga maũndũ ma agriculture, tondũ nĩo nĩguo wĩra ũrĩa mũingĩ tũkĩrutaga. Nĩ araugire ũhoro wa kahũa ũrĩa kongererekete bei, nĩ araririe ũhoro wa macani, nĩ araugire ũrĩa ahotete kũregister farmers aingĩ mũno nĩgetha mahote kwamũkĩra ũhoro wa fertilizer na certified seeds iria akĩheanĩte, iria actually iragĩteithia ũhoro wa food security, tondũ tũrona ta rĩu mũtu nĩ wakĩgũire, na nĩ wega ũguo tondũ nĩ through agriculture sector-inĩ ya agriculture, na nĩ tũrona tondũ tene mũtu ũrakiuma 250 rĩu wĩ around 130, of which ĩyo no tũmwĩkĩrĩre tiki wega biũ tondũ nĩ ateithĩtie, tondũ nda citũ ciahũna rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ na tũkũhota kũruta wĩra. Then nĩ aragwetire maũndũ makonainie na ũhoro wa mabarabara, na ũkona hena barabara imwe irathiĩ na mbere, actually kwĩna cio irathiĩ na mbere, although imwe nĩ kĩraunchĩtwo igakorwo nĩ cianjĩrĩirie, no ũhoro wa kũrĩkĩrĩria rĩ nĩguo mũno ara-emphasizaga atĩ nĩ igũkorwo ikĩrĩka. So ũhoro wa barabara, kwĩna barabara imwe cianjĩrĩirie na nĩ tũrona ta rĩu ona iria ciarĩ kuo bado no aratindĩka, ta rĩu duo college ĩrĩa yaumĩte harĩa Keno ĩgathiĩ nginya Marwa, nĩ tuonaga already macontractor marĩ o site na nĩ ĩkũrĩka. Kwĩna ĩrĩa ĩngĩ ya Mau Mau Road nayo no njega, no tũrona tũtanamba gũtara atĩ iria arakĩgwetire gũgĩthondeka, tondũ hena cio araugire from next week nĩ ekũrora iria arenda ciothe ituĩke dual carriage, na nĩ nyingĩ mũno tũgũthiĩ tũgĩcitambũrũkagia na tũkĩmenye kana nĩ egũkĩhingia, tondũ ũcio nĩ mũtaratara wake. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno no tũgũthiĩ tũkĩhutagia o kahora ũrĩa maroka. Macio mothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩ kwarĩra tũrarĩra mũthingi wa ndereti ĩno mũndũ ũgwĩtwo Lucy, mũtongoria wa andũ ethĩ. Harĩ mĩaka 3 ya president araiga nĩ ya ũhotani mũnene mũno makĩria na umithio mũnene kũringana nawe, ndeto ĩhana atĩa? Thank you mũno. Wa mbere nĩ kuga njĩtagwo Lucy, no andũ kũrĩa Murang'a manjĩtaga Karuci ka Murang'a, na ngakenerera nĩ ũndũ wa kũheo rĩtwa nĩ nickname yakwa, na ngamĩoera na ũritũ mũnene, na ngauga atĩ mĩaka yũkĩte nĩ tũkuona nĩkĩ Karuci ka Murang'a gegũkorwo gagĩka. Njuge nyumĩte kũrĩa mwena wa Murang'a, Maragwa constituency, handũ hetagwo Kabiti. Karura nĩ njũĩ nĩ ũĩ harĩa makara mendagia. Ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩmenyekana nĩ Akenya aingĩ, no rĩu niĩ tũtikĩendagia makara na no wega gũtheria hau. Nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi nyingĩ mũno mwaco nĩ ũrĩa ũrenda gũtuĩka mama county wa Murang'a, aretwo Liz Muthoni wa Mbugua, nĩwe MCA kũrĩa Kĩnyona na noke deputy majority. Tũkĩingĩra ndereti-inĩ ya ũmũthĩ, niĩ ndigwĩciria nĩ tũrakenerera ta ũrĩa president witũ arakenerera, tondũ Mũgĩkũyũ augaga atĩ njamba ndĩyugagĩra ngemi. Na ngĩrora ndereti ya ira ya president witũ, nĩ arahanaga kaĩ o toguo mũrata wa kuga ararĩ na confidence, na nĩ arehanaga akiuga atĩ economy nĩ njega, sector ĩno ya ũrĩmi, sector ĩno ya mathomo nĩ ĩthiĩte wega tondũ nĩ twĩkĩte ũũ na tũgeka ũrĩa. No ithuĩ haha ground tũkĩrora tũkona atĩ maũndũ ma mamwe marĩa arauga ti ma, na ũrĩa areyugĩra ngemi atĩ nĩ ekĩte ta president, nĩ ahotete kũhingia maũndũ fulani, tũkona atĩ ũcio ti ũhoro wa ma, kuona atĩ onokorwo harĩa igũrũ nĩ arona nĩ arokĩtĩte mbeca nyingĩ kũrĩ honge ngũrani cia bũrũri ũyũ, tũkona atĩ tũtiraigua the impact haha ground. Nĩ njũĩ nĩ tũgũthathaũra, no nyende kũgweta kaũndũ ta barabara, tondũ nĩyo nginya arakĩ emphasize ĩrĩa ĩrarĩ among the 4 iria araugire nĩ nene mũno. Ta rĩu tũkĩrora ũhoro wa hena barabara ĩno ĩkoragwo yumĩte ya kũthiĩ Thika kuma Nyandarua harĩa Fry, ĩtagwo Magumu Thika Town Road. Bara ĩyo ngĩrora ona rĩrĩa ke mwenyewe arĩ deputy president nĩ amĩlaunchire, no bara ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo ya Uhuru ndĩrĩ yarĩka, na kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ ndĩrĩ yakwo. Koguo rĩ, ona maũndũ maya aratwĩrĩra atĩ bara ya kuma kũ nĩ ĩgũthiĩ ĩgĩakagwo, nĩ ĩkũ launch kuma ũmũthĩ, anga nĩ ĩgũcaina watho, tũkeyũria atĩrĩrĩ, bara no gũthiĩ kũ launch andũ magakenerera, harabu andũ mariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio ĩgatiganĩrio oro ũguo. So tukona atĩ ũrĩa arauga atĩ hena maũndũ kĩ arakenerera mĩaka-inĩ 3, niĩ ndĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ ngũregana na ũhoro ũcio, na Wakarura nĩwe ndĩrakoretwo ndarĩkia university kũrĩa Kenyatta. So akĩaria ũhoro wa gĩthomo atĩ sector ĩyo nĩ ĩthiĩte na mbere, nĩ wega nĩ andĩkĩte arimũ aingĩ arĩa arakĩgwetire namba, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, capitation ici aheanaga kũrĩ thukuru rĩ nĩ ciheanagwo in time. Arimũ aya rĩ ona nginya a university rĩ merĩga kũgomana nĩ tũrarĩa hakwarĩrĩria ndereti ĩyo, tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ sawa arimũ nĩ marathiĩ na mbere na kwandĩkwo a primary a secondary, no rĩu rĩ nĩ mararĩhwo in time. Andũ acio rĩ nĩ marakenerera hĩndĩ ĩrĩa me kĩrathi magĩtũbundithia ĩ, kana no kũrĩra mararĩra, tondũ nginya quality of education mũrutani atarĩ mũkenu nĩ ekũmũbundithia, no mũtigũkorwo na impact ĩrĩa ĩbatiĩ. Ta rĩu kũrĩa university ũkoraga in a class tũrĩ andũ ta 400 500, university ingĩ ũgũkora nginya marĩ andũ 1000 kĩrathi, na mũrutani nĩ ũmwe harĩa mbere wa kĩrathi. Njĩra the quality of education in that university or in that class. So tũkeyũria atĩrĩrĩ, gĩthomo nakĩo rĩ kĩrarora nakũ? O hĩndĩ ĩngĩ haha tũrathiĩte street-inĩ kũgoma nĩ ũndũ wa the new funding model, bei ya gĩthomo ĩhaicĩtio ĩkahaicio, tukona atĩ mũndũ ũngĩenda gwĩka ũndagĩtarĩ no arĩhire 600,000 ma kĩndũ. Tukeyũria atĩrĩrĩ, mwana ũrĩa wa mũthĩni umĩte mũciĩ akĩona sponsorship thukuru-inĩ nene ya national school kana nginya another better school rĩ, na agĩthiĩ high school njega akĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ, ekũruta mbeca icio kũ cia kũrĩha? Rĩngĩ sponsors nĩ makinya mũico, arĩkia university rĩngĩ nĩ mamũrekereria kana kaũndũ nĩ gekĩka nĩ matiga kũmũnyitĩrĩra, mwana ũcio egũcoka arore nakũ? Egũcoka mũciĩ na nĩguo agĩthomeire thukuru nene. Na atĩ kĩmwe gĩa kĩgeria gĩa kũmenya atĩ mũndũ nĩ abatiĩ kũrĩhĩrwo according to the new funding model nĩ atĩ thukuru ĩrĩa mwana athomeire. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mwana tuge athomeire a national school because of sponsorship, mwana ũcio rĩ mekũmũ-categorize tarĩ wa gĩtonga tondũ nĩ athire thukuru njega, mamũikie bandi ĩrĩa abatiĩ kũrĩha mbeca nyingĩ. Ngeyũria atĩrĩrĩ, mwana ũcio rĩ kweri igeria iria tũrarora cia kũmenya atĩ kana mũndũ nĩ mũthĩni kana nĩ gĩtonga, Nĩ nginyĩrĩku. Karuca ka Murang'a, gatagatĩ ga speech yothe ya president rĩ, gũtirĩ handũ ũrona ũretĩkania nake harĩ maũndũ marĩa mothe araririe megiĩ kĩndũ gĩtagwo ũrĩmi? Nĩ tũgũka kũrĩ agriculture, nĩ tũgũka kũrĩ housing, nĩ tũgũka kũrĩ SHA, gĩthomo, maũndũ macio mothe rĩ, harĩ kaũndũ ũretĩkania nake? Tũkĩara o mũthingi tu, nĩ tũgũcoka twĩkĩre thĩinĩ na ũriku. Ngĩrora, I think kĩndũ kĩrĩa rĩngĩ ingĩkenerera no kwandĩka arimũ, tondũ nĩma nĩ andĩkĩte arimũ na nĩ tuonete nĩ mandĩkĩtwo, but now ũkarora kũringithania na ũtongoria wa mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩkoretwo na harĩa tũrĩ thaa ici, tũkona nĩma nĩ ekĩte maũndũ, no they are low gũkĩra ũrĩa mĩaka-inĩ ĩyo ĩngĩ tũkoretwo tũkĩona ũthiĩ wa na mbere. Nĩ ngatho. Nĩ tũingĩre kwĩ mũndũ gwĩtwo Wakiri Ndegwa. Na karibu sana rũcinĩ rũrũ rwega. Tũrenda kwamba kũmũrĩka speech ya president, maũndũ marĩa araugire, ũhotani mũnene, umithio mũnene, akenya me sawa. Thank you. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũgĩa kanya kwaranĩria na mwĩroreri, na nĩ ndahotire kwĩrorera speech ya president mũthenya wa ira, na maũndũ marĩa ndĩraigua akĩaria, nginya nĩ ndĩreyũragia, ĩ kaĩ president ikaraga bũrũri ũrĩkũ? Rĩmwe akĩaria no wĩcirie araria ũhoro wĩgiĩ bũrũri mũgeni, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũikaraga gũkũ bũrũri ũyũ, na nĩ akoretwo ena gathĩna kau akoragwo. Tũkĩaria cerũrũkũ rĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩ kanua mwonjore, nĩ arĩ ciugo njega mũno cia kũgucĩrĩria. Ngwĩciria ona angĩtua gũtuĩka salesman no endie bũrũri ũyũ na ihenya mũno, na ti atĩ no endie, anageria through nyamũ ici ciekagwo cia ndani, projects very questionable. Akiuga nĩ acinda, kwĩna ũhotani mũnene rungu wa ihinda rĩa mĩaka yake 3 ya ũtongoria wake rĩ, nĩ gũtũruma aratũruma on our faces. Akiuga ũhoro wĩgiĩ ta rĩu ũhoro wĩgiĩ infrastructure, ndĩreciria ũngĩringithania magoti marĩa tũrarĩha bũrũri-inĩ ũyũ ũmũthĩ na project iria akoretwo akĩ launch nyingĩ mũno, tũkoretwo tũkĩgĩa a road deal. Gũtirĩ ũtongoria wanatũrĩhia magoti maingĩ ta ũrĩa wĩkuo thaa ici, no ũgĩ translate maũndũ mau in terms of development, kĩrĩa tũkoretwo twĩ nakĩo no ng'ano nyingĩ. Agathiĩ aka launch project rĩu ona kũrĩa Manucho umĩte, kũndũ gũgwĩtwo Kahuro, kwĩ barabara ya launchire ya kuma handũ hetagwo Gatuya, ũkahĩtũkĩra handũ hetagwo Kĩanjogu, ũgathiĩ Mbarĩ ya Hiti, ũgathiĩ ũkaumĩrĩra handũ hetagwo Habaũro. Ĩyo bara ĩtũraga ĩbangagwo kagoto na mahiga, kagoto na moko, nĩ ũndũ maragita mokire, agĩũka na kamera nyingĩ mũno akĩ launch project ĩyo. Na ndĩrauga ũguo tondũ kũu nĩkuo gwitũ. Akiuga ũhoro wĩgiĩ ta rĩu agriculture, akĩingĩra okire agĩtwĩra nĩ gũkorwo kwĩna minimum guaranteed returns mĩaka 3, mũrĩmi wa macani nginya kũu Kericho kwa kũrĩa president aumĩte, gĩcigo kĩa Rift Valley, nĩ kũrĩra ararĩra tondũ ahana rĩu tatuĩkire ngombo, eragĩrwo agacoka nginya bonathi yoka kũrĩhwo, ona mbeca iria ingĩ aigĩrĩire macani-inĩ itironeka. Makandamia gwitũ nĩ rĩu tũheaga ciana ciũragange irie. Mbere ĩyo twendagia makandamia mbeca nyingĩ mũno. Iria rĩmwe nĩ njiguaga rĩmwe president akĩaria ũkarigwo nĩ initiative ĩrĩkũ thirikari ĩno ĩkĩrĩte nĩguo ĩtĩĩre. President akĩingĩra wathani-inĩ nĩ augĩte ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo Galana Kulalu, ĩrĩa yarĩ ĩtũhũnie ithuĩ, atĩ tũkorwo atĩ silos citũ iria ikoragwo makũmbĩ maitũ marĩa maigaga irio iria tũkahũthĩra in future nĩ megũkorwo maihũrĩte. Thaa ici no ng'ano twĩragwo. Athiaga akanĩrĩra, agacoka for the cameras, for the benefit of the cameras, agacoka afterwards agoka akambia gũ pass the blame. In terms of ũhoro wĩgiĩ kwandĩka andũ ethĩ, arauga hena andũ 400,000. Ũngĩrora figures iria akoretwo akĩheana, figures ici ikoretwo ikĩ more than double, kinya ũkarigwo angĩkorwo nĩguo rĩ, why is it andũ aingĩ matirĩ na mawĩra? Figures ici, first of all, nĩ unverifiable. Ona nginya nĩ irakararia ũrĩa Kenya Bureau of Standard, Kenya National Bureau of Standard ĩrauga. Ũgona president nĩ mũndũ wĩ maheni mũno na tũtiagĩrĩirwo kũmwĩtĩkia. Mũndũ ũngĩtĩkia mũndũ wanakũhenia no ũkorirwo no anga mũndũ ũcio nĩ kĩrimũ. Ngucio tukambia ndereti itũ na ũhoro wĩgiĩ kũrora mawĩra marĩa hihi president arakorirwo akĩaria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Arakorirwo akiuga nĩ gwakĩtwo nyũmba 230,000 na ũguo andũ 428,000 mbeũ njĩthĩ makorwo makĩandĩkwo mawĩra. Na ũngĩrora ũguo rĩ, hau hena maheni twambĩrĩria ũguo. Ũngĩrora ũrĩa augĩte mweri-inĩ wa June, figure ĩyo yarĩ kĩndũ 200,000. How between that period na thaa ici yoka yongereka nginya yakinya 400,000 rĩ, it's unjustifiable. Ũngĩrora arauga projects nĩ ona nĩ kũrĩka irĩkĩte, arauga they are ready for occupation. Kaĩ nyũmba icio irĩkĩte irarutĩrwo wĩra tondũ namba ĩno ya aruti a wĩra nĩ yoka yongerereka? Then he kaũndũ ngoragwo ngĩyũria ũhoro wĩgiĩ affordable housing. Mũndũ wothe mwonjorithia na kwagĩciria nĩguo ũrĩme kĩndũ rĩ, no nginya wambe ũrore thoko nĩ kĩretia. Nĩ nyũmba twagĩte nĩguo oke ambie gũtwĩra nĩ tũrabatara nyũmba. Nyũmba as at today Kenya, priority cia problems cia a Kenya ti nyũmba, tondũ nyũmba andũ mena manyũmba ma kũigana. Ndingĩra mathe ume kũndũ gwĩtagwo Kahuro kũrĩa Kahũa-inĩ oke ikarage kũndũ gwĩtagwo Kandara harĩa irakwo. It is untenable. Na rĩu kuga atĩ this was a project ĩno ndĩarĩ demand driven na ndĩarĩ na feasibility study, ona ciarĩka rĩ, ũtigũteithia mũkenya. Yeah. Mheshimiwa Manucho. Yes. Twĩna nyũmba 230,000 na yuthi 400,000 mena mawĩra. Bũrũri witũ wa yuthi mena mawĩra kũringana na mũtongoria wa bũrũri wa Kenya na kũringana na ũrĩa mbeũ njĩthĩ marakwĩra kũrĩa ũtongoragia? Na thank you, no tũthiĩte na nĩ wega mũno makĩria ayuthi na okay, president nĩ ageretie mũno kũmarora tondũ nĩoĩ at the end of the day ayuthi no mabataga maximum attention. Na nĩkĩo okĩte na ũhoro ũcio wa affordable housing, na yarĩ o njĩra ĩmwe ya gũcreate mawĩra, na ena program ĩngĩ nĩwe aragwetire ya Nyota Zetu, although ndanakĩandandũra, ona no ya gũcreate mawĩra. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũguo agĩkaga gũcreate mawĩra macio. No wathikĩrĩria, tondũ niĩ ngwĩraga ndĩ mũndũ wa ground mũno makĩria. Ndikĩũĩ kana nĩ gwitũ, tondũ nĩ nyonaga kwĩna nyũmba irakwo tarĩu harĩa Makenji nĩ harakwo, kwĩna harĩa Murang'a town. Nĩ criteria ĩrĩkũ, nyambe ngũtinie, nĩ criteria ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo nĩgetha ayuthi makorwo makĩandĩkwo thĩinĩ wa nyũmba icio cia gũkorwo atĩ nĩ cirakwo? Nĩho njũkĩte. Rĩu nĩ ũgakora hau nĩ harakwo, ũgakora ona gwitũ Kahuro no ndĩraigua gũkĩrwo hena mĩgũnda ĩrenda kũ-occupy nĩ ũndũ wa rũgano rũu. No rĩu watuĩria rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ mũndũ wa gũkĩaria na yuthi rĩ, woria nĩ yuthi arĩkũ me kũu rĩ, hihi nĩ ũrakora ona gũtirĩ mũyuthi wa kwanyu wĩ kũu. Haya, wathikĩrĩria yuthi arĩa mekĩrĩtwo kũu rĩ, marakwĩra ũthiaga kũu ũkerwo already nĩ kuoyanĩtwo. You see, ndirĩ ndamenya criteria ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩgetha gũtuĩke ayuthi aya nĩo moyo nĩgetha makorwo magĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio. Na nĩ ngeragia mũno tondũ ithuĩ tũti-involvagwo ta MCAs, tondũ korwo nĩ matũ-involvaga nĩ ũngĩmenyaga hena mũyuthi wa gwaku wetwo kũndũ kũrĩkũ ũraruta wĩra kũndũ kũu. Rĩu ithuĩ tũtimenyaga, ithuĩ ũiguaga bata nĩ twoka nĩ twahĩtũkia, tondũ rĩngĩ okorwo nĩ ta mũgũnda ũra occupy, ta rĩu okorwo nĩ ta Delomonte, Delomonte radio twĩnayo hau, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrutĩrwo mawĩra macio ma gũkĩria economy. Nĩ gũgwakwo maũndũ maingĩ mũno na ĩmwe yacio nĩ commercial na ici affordable. Rĩrĩa twenda tũhetũkie nĩgetha mũgũnda ũkorwo ũkĩoywo nĩ thirikari, hĩndĩ ĩyo nĩ twĩragwo nĩgetha tũthiĩ mbunge tũhetũkie, no ũhoro wa kwandĩkana kuma hau tũtimenyaga. Rĩu koguo no ndĩhoe ona thirikari okorwo nĩ ĩrenda maũndũ maya makorwo maũndũ mekũgacĩra na andũ matige gũtinda makĩnegena. Program nĩ njega mũno na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa youth ĩra empower gĩthemba kĩu, no nĩ mahũthĩre criteria, nĩ mahũthĩre mĩtaratara mĩega na matũhũthĩre ithuĩ leaders cia twĩ grassroots, nĩgetha ona ithuĩ rĩrĩa waneana mũndũ hau ngĩũka haha nĩ nguga nĩ njũĩ Kamau na Wanjirũ na Ng'ania me kũndũ kũrĩkũ. Rĩu ndingĩkwĩra mũndũ ona mũyuthi wa gwitũ atĩ e kũndũ kũrĩkũ, e kũndũ kũu. Alright, nĩ tũke kũrĩ wakorwo ũkĩgweta ũhoro wĩgiĩ Nyota Zetu, mũndũ ũgwĩtwo Karuci ka Mũrang'a. Nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Hustler Fund, nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo Nyota Zetu, irateithia yuthi na njĩra ĩhana atĩa? Thank you. Ũndũ wa mbere no nyambe nĩ criticize ũhoro wa gũkorwo na mawĩra, tondũ hĩndĩ ĩrĩa project ta Nyota Zetu ĩgũka, hena andũ aingĩ mũno nginya mathomete university mara apply, na ũgakora hĩndĩ ĩrĩa twetwo atĩ mũcemanio nĩ gũthiĩ gũtuĩka verified, mwakinya hau mũrerwo arĩa me mathukuru ma colleges na universities mũtibatiĩ ku apply program ĩno. Tũrenda atĩ andũ arĩa makinyĩte high school kana arĩa matarĩ thukuru. Dropout. Ĩ, arĩa dropouts. Kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: hĩndĩ ĩrĩa president wa gatatũ arĩ kuo, ti Kibaki, nĩ arehire gĩthomo gĩa burĩ. Rĩrĩa Uhuru aingĩrire na marĩ nake thirikari-inĩ ta deputy wake, makĩrehe free transition, and that was kũgeria kuona atĩ akĩruta watho mũndũ wothe wĩ mũciĩ na ti mũthomu ndabatiĩ gũikara mũciĩ, na atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩkia wa nginya the community kũ make sure atĩ ciana ciothe ciĩ thukuru. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nake araingĩrire, aroka kũrehe mawatho mangĩ merũ, ũgakora nginya andũ matirathiĩ thukuru, but the few arĩa mateithĩkĩte na makahota gũkinya college na university, ũgakora makĩrwo matingĩ apply wĩra ta ũcio kana program ta ĩyo ya Nyota. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ: ithuĩ ta youth kana mbeũ njĩthĩ, kĩrĩa tũreyũria, angĩkorwo ti ithuĩ arĩa tũkinyĩte college na university tũbatiĩ ku apply rĩ, aya arĩa dropouts mara apply rĩ, ona bado ndiũĩ kana mbeca icio nĩ heane, nĩ marathire interview na marakĩhĩtũka arĩa marahĩtũkire, but tũtirĩ tũraigua atĩ niĩ nĩ ndĩratũmĩirwo mbeca icio ngiri 50. So we are not even sure if this program nĩ ĩkũrani nginya mũico. Nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Hustler Fund, nĩ ona ndanakomba by the way, no ti ya biacara. He kangĩ hau keragwo anga nĩ gagũte. Personal. Eh? A personal. Ĩĩ, kau ga personal. Tondũ ndingĩkĩrarĩra hena Hustler Fund. Ndĩraiguire irakiuga atĩ nĩ ĩteithĩtie arĩmi kana andũ more than 150,000, no nyamũ ĩyo ndigwĩciria ona nĩ ĩheanaga makĩria wa ngiri 50 surely, because mbeca ici cikarĩhwo na mũtaratara ũrĩkũ? Na hena hĩndĩ ĩrakinyĩte nginya Hustler Fund ĩyo nĩ ĩratigĩte kũruta wĩra, wageria gũkomba ũkona ndĩraruta wĩra. So maũndũ macio mothe maraigua, it's just on paper, but on the ground implementation gũtirĩ ũndũ ta ũcio. Na ngacoka ngaririkana o hĩndĩ ĩngĩ akĩheana speech akiuga atĩ twĩna mawĩra maingĩ mũno twarĩtie na thĩ cia na nja, koguo ayuthi aitũ rĩ, mangĩrĩkia no ma apply mawĩra macio ma bũrũri cia na nja. Na nĩkĩo niĩ ndarĩ haha ngĩũria atĩrĩrĩ, tũgũthoma ũũ wothe twage mawĩra Kenya atĩ tũthiĩ tũkandĩkwo abroad? Kwani what are the other countries doing outside there, magakorwo nginya na mawĩra maingĩ, makanina maka exhaust andũ a othe such that no ma accommodate rĩu nginya andũ a Kenya? Kĩu rĩu nĩ kĩũria kĩngĩ kĩnene mũno tũreyũria twĩ ta yuthi. So nĩ ũhoro ũyũ wa gũkorwo atĩ kwĩna mawĩra, na nginya warora itũra rĩa kwanyu, warora Mũrang'a yothe, tondũ nĩ ndĩgĩtongoragia andũ acio, gũtirĩ handũ ũkaigua atĩ ona mũndũ ũmwe nĩ oetwo mawĩra-inĩ macio. Ĩgũkorwo no apply, after rĩu mweri nĩ gũthiĩ interview, after interview anga nĩ verification, after all that period ũgũkora twakinyire 2027 o akĩmwĩraga nĩ mawĩra nĩ maroka, nĩ maroka, nĩ maroka. Koguo tũtirĩ na mwĩhoko na hau ha mawĩra. Ndingĩtĩkania nake atĩ kwĩnamo. Kwĩnamo, yes, but we cannot really feel the implementation on the ground, ta atĩ kuona ona mũndũ ũmwe kana erĩ woĩ atĩ nĩ mandĩkĩtwo mawĩra-inĩ macio. Yes. Nĩ tũgũka hau he mawĩra, tondũ tũkĩambĩrĩria nĩ nguonete MCA Manucho akiuga mũtongoria nĩ arutĩte wĩra mwega, no nginya ũguo tũrathiĩ ndona agĩtĩkania na ithuĩ kana agĩtĩkania na panel itũ mũthenya wa ũmũthĩ. No kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda twambe tũikirie tũthiĩ kũrĩa mwena wa Mombasa nĩgetha tũigue uge wa aikari a kũu, amu Francis Madi nĩ arĩtie nao. Thengiũ mũno, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, na kũrĩa tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na aikari a mwena ũyũ thĩinĩ wa uge waku ũmũthĩ, tũkĩrora mũno makĩria mawoni mao kana uge wao igũrũ rĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira, na kũrĩa tũngĩkiuga gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mĩario yake arakiugire bũrũri nĩ ũkũrĩte na njĩra nene, kũrĩa arakiugire ona tũnyitĩrĩire namba 6 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Tũgũkorwo tũkĩigua na ũguo uge wao o maroiga atĩa, rĩngĩ nĩ marakĩnyita mbaru mĩario ya mũtongoria wa bũrũri kana o maroiga atĩa. Ũka ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku, arabu ũgĩtwĩre rĩngĩ we ũroiga atĩa igũrũ rĩgiĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri. Ha marĩtwa njĩtagwo Anthony Mwaura, na kũringana na niĩ maoni ma mũtongoria wa bũrũri, kũringana na maũndũ marĩa araria, ithuĩ tũtiramamenya na tũtiramona, tondũ ũrĩa maraiga atĩ uchumi nĩ ũkũrĩte, atĩ indo nĩ cigwĩte mbei, ithuĩ twathiĩ nduka-inĩ tũtirona maũndũ macio. Rĩu tũtiramenya nĩ nduka irĩkũ o mathiaga, kana nĩ nduka irĩkũ marauga, kana nĩ hau maraiga maũndũ methĩ, tondũ ithuĩ twa koguo ithuĩ tũtiratĩkania maũndũ macio arauga. Ũguo maraiga atĩ ũhoro wa gũkomborithia eko nĩ ta iganda cia cukari makanengera andũ kĩũmbe, ithuĩ nĩ tũramenya indo icio cineanagwo no nĩo manengeragwo, ti andũ manengeragwo, tondũ kũnengere iganda ta icio andũ binafsi nĩgetha marute wĩra uchumi ũkũre rĩ, twagĩrĩirwo kuona makĩongerera aruti a wĩra kana tuone kambuni ingĩ ikĩhingũrwo. No rĩu kambuni Kenya nĩ gũthama irathama igathiĩ Tanzania, aruti a wĩra nĩ gũbutwo marabutwo, na tũrerwo atĩ gũkomborithia ibanda kana indo cia thirikari nĩ kũrateithia. Ithuĩ tũtirona gũteithia kũrĩa kũrateithia, na tũtirona ũndũ ũcio nĩ wa maheni kabisa. Ha marĩtwa makwa na niĩ njĩtagwo Henry Wanyoike, ndĩ mũikari wa Mombatha, na reke njuge maũndũ mangĩ matũnyitaga na kĩmako na nĩ tũremagwo nĩ kwaria, tondũ no warie warie ũru na nĩ ũkũigua ona ũkĩrakara makĩria. Reke njuge niĩ ngĩrora rais akĩaria nyonaga tarĩ mũndũ wĩ kĩroto-inĩ, ararota kĩroto e mũtongu mũno no bado ona kũrĩa ndararĩte hwaĩ. Ũguo nĩ taguo rais endaga twĩtĩkie, tondũ endaga twĩtĩkie tarĩ kĩroto-inĩ tũrĩ, no ithuĩ tũrabatara kuona maũndũ marekĩka. Twathiĩ thibitarĩ tũrabatara kuona mũkinyanĩru na ũrigitani ũrahe andũ aitũ magatiga gũkua ũrĩa andũ marakua mathibitarĩ. Ngwĩciria nĩ agĩte information na ndakoretwo agĩthikĩrĩria andũ, kana we mwene akĩanjĩrĩrie gũthiũrũrũka mathibitarĩ-inĩ kũu aroiga SHA nĩ iraruta, athiũrũrũke nginya macukuru-inĩ amenye maũndũ ũrĩa mahana ground. No tondũ rĩu ona we nginya ndakĩgeraga thĩ, ageraga igũrũ nĩ ũndũ wa kũgera na ndege rĩ, angĩkĩmenya atĩa maũndũ marĩa andũ maragerera. Rĩu kwoguo ithuĩ twĩna thĩna mũnene, tondũ ngwĩciria mũini ũmwe wa Tanzania augire ũngĩingĩra kĩgoro kĩa atumia no nginya ũinamĩrĩre, tondũ ndũngĩgĩthiĩ kahinda ũrũgamĩte ta mũndũrũme. Thengio mũno. Ũcio nĩ uge wa aikaria gũkũ gĩcũa-inĩ, makiuga mĩario ya mũtongoria wa bũrũri nĩ ta mũndũ ũkĩrĩ kĩroto-inĩ, tondũ marakiuga maũndũ gũkũ kũrĩa maragĩikara nĩ mũgarũ na kĩrĩa arakĩaragia mũthenya wa ira. Ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ we studio andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Nĩ ngatho mũno Francis Mandi. Na kũrĩa mwena wa Mombatha aingĩ maraiga icio ciĩranĩro tũtiracigua, nĩ kwĩrĩrwo twĩrĩirwo no ground tũtiracigua. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mawĩra, president nĩ arĩtie ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma nenda cia ũkinyanĩria marĩa akoretwo akĩhe mbeũ njĩthĩ, na koguo twĩna mawĩra ma housing, twĩna mawĩra marĩa andũ mathire nja wa bũrũri, marĩa me nja wa bũrũri, na mawĩra ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ayuthi mena mawĩra macio mothe? Wakarura he mũndũ wĩtagwo mu Nigeria waugire njagathi ĩrĩa araugire kuma mũtĩ-inĩ wĩtagwo iroko. Iroko ndiciragia mũtĩ ũcio nĩ mũtĩ ũkũraga wĩ mũnene mũno na ũretwo iroko, ngwĩciria he handũ tũhutanagia tondũ ngĩtagwo kĩroko. Yaugire angĩkorwo ndĩkũhota kũganwo nĩ kwĩgana. President agĩũka kuga ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andĩkĩte ahete andũ mawĩra rĩ, akauga ũrĩa ahete youth mawĩra. Ndũngĩkũria bũrũri na kĩndũ gĩtagwo brain drain. Ũhoro wĩgiĩ gũtwara andũ mabũrũri ma nanja, atĩ anake na airĩtu aitũ maratwarwo nginya marũage mbara itatũkoniĩ, mbara cia Russia na Ukraine. Ũgacoka ũkagĩa na mũtongoria wa bũrũri atĩ ũtangĩhota gũtetera mũndũ o-abductĩtwo kũndũ gũgwĩtwo Uganda. Family ya mũndũ gwĩtwo Bob Njagi na Nicholas Oyo rĩrĩa mararĩ Uganda moka maugire nĩ ũrĩa warĩ ho mbere wahavire kũingĩrĩra ndeto ĩyo. Mũtongoria wake wa Prime Cabinet Secretary oya microphone ambagia gũtwĩra mũtikaingĩre maũndũ mau, mũtikarie maũndũ marĩa matũkoniĩ. President agĩũka gũtwĩra ũrĩa andĩkĩte mbeũ njĩthĩ. Ndĩreciria kĩrĩa mbeũ njĩthĩ ngĩmũririkana mũno nĩ human rights violation. President ũkinyĩte handũ nginya aratũma mbũtũ ciake ciũke inyite andũ mĩgwate. Na ndĩrauga ũguo ndĩna confidence nene, tondũ nginya nĩ arathiĩte agathondeka kĩndũ gĩtagwo compensation committee ĩrĩa yatongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Makau Mutua professor. President Ũratũmaga andũ mathiĩ marathwo hĩndĩ ĩrĩa maroka kũria ihoto ciao. Ndeciria wĩra ũrĩa ngwĩciria akĩmethera rĩ, no anga Sayuni angĩkorwo kwĩna wĩra wa internet mũingĩ ũrĩa president agĩthondekete, nĩ arenda gũ transition, ma transition mathiĩ kũrĩ mũmũmbi wao, nĩ ũndũ angĩkorwo he kĩndũ president aragĩrĩirwo kwaria ira, na tondũ bũrũri ũyũ wĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno, aragĩrĩirwo kwaria mawaganu marĩa wathani wake wĩkĩte, maũndũ marĩa Gen Z metagia hĩndĩ ĩrĩa marũrũnganaga bara, maũndũ megiĩ anti, ma corruption, maũndũ megiĩ better governance, maũndũ megiĩ unfulfilled promises, it's poor governance. No president oka rĩ na kanua gake monjore, agoka agatwĩrĩra maũndũ maingĩ. Ona ngwĩciria aratigĩtie gũtwĩra nĩ egũtũrehere, akĩringithania na ũhoro wĩgiĩ Singapore na Japan, post war Japan, aratigĩtie gũtwĩra rĩu egũtũthondekera heaven on earth. No ũkĩrora ciĩko ciake nĩ ngũrani na maũndũ marĩa akoretwo akĩarĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Angĩkorwo he president mangĩũrio wana mahĩtĩria, nĩ President Ruto, tondũ okaga akamwĩrĩra maũndũ maingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mwamũria, ta rĩu ira nĩ araugaga the naysayers arĩa aretaga andũ arĩa maramũkararia, andũ a Juko mataraheana alternatives. Gũtirĩ alternative ĩkoragwo ĩho. Ũkĩũraga mũyuthi, handũ ho mũrage, mũnyite, ũmũtware ũgoti-inĩ, atuĩrwo kana nĩ ekĩte mahĩtia. Mbeũ ĩno njĩthĩ nĩyo less than 4 months ago aratwaraga magoti-inĩ amerage, ametage terrorist. Macira mau mothe thaa ici mothe nĩ gũteo marateo, tondũ nĩ tũrakĩmarũgamagĩrĩra. Twĩna president ũhana akinyĩte handũ akona we nĩwe mũgĩ mũno kũrĩ ithuothe Kenyans, akona ona gatiba itũ onokorwo nĩ yugĩte he maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo me kĩhoto kĩa mũndũ e kĩũmbe, na ihoto ici ti atĩ nĩ thirikari ĩheanaga, ũciaragwo wĩnamo wĩ ta mũndũ kĩũmbe. Akona we ndũrĩ na bata wa kũmũkararia tondũ nĩwe mũgĩ mũno. Ti rĩmwe kana merĩ president okĩte agatwĩra gũtirĩ ũndũ tũngĩmwĩra, nĩwe wĩna PhD. No nginya ona PhD yake to nĩ ya botany rĩ, ona ndangĩhota kwĩrwo nĩ mũto ũrĩa warĩ attorney general wake wetagwo ti rĩmwe kana merĩ anakararia nginya mawakiri, kinya Kenya National Human Rights hĩndĩ ĩrĩa kwĩna blatant violations of human right. Rĩu ũhoro wĩgiĩ mawĩra, ona kaira ona atũhete mawĩra, reke areke tũkorwo twĩ muoyo, no ti atĩ orage andũ, anyite andũ mĩgwate, acoka orio rĩ, akaheana alternative facts, akauga gũtirĩ mũndũ wana abductwo. I think angĩkorwo twanagĩa na kĩndũ gĩtagwo ũhoro wĩgiĩ kĩwatho gĩtagwo kakistocracy, government by the worst people, tukanyita mũndũ mũgũrũki tukamwĩkĩra atuĩka president, it is this time. Ah, ũcio nĩ woni waku wĩ mũndũ kĩũmbe. Nĩguo. Reke tũke kũrĩ mũndũ gwĩtwo mũheshimiwa. Yes. Nĩ kũririkana imwe cia ciĩranĩro cia president yarĩ thirikari yake nĩ karuta andũ harĩa kĩanda na ĩmarehe kũrĩ igũrũ, bottom up. No rĩu thaa ici rĩmwe nĩ aracenjia, akauga akenya nĩo mena mwĩcirĩrie ũrĩa ũtarĩ mwega. Thirikari yake nĩ maũndũ marĩkũ macio? Hihi nĩ akenya matarĩ na mwĩcirĩrie mwega, kana nĩ thirikari yake ĩtatwarĩte andũ wega? Tondũ ira nĩ araugaga nĩ mwĩcirĩrie wa akenya. Okay, thank you mũno. Njuge wakarura ona rĩmwe mbura ĩtekura nĩ ĩgwatagia matu rũhuho ũguo. To maũndũ mothe William Ruto angĩhota, na niĩ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria mũno, nĩ mwega mũno, nĩ over ambitious, nĩ mũndũ wonaga maũndũ akorwo ũrĩa eciragia no amaigĩre haha metha-inĩ, amathake ũguo ta kandi, agĩkorwo president ũrĩa the best, tondũ nĩ mũndũ we nĩ akoragwo na kĩoneki kĩnene mũno, na rĩrĩa ũraigua akĩgweta nginya indo ta Singapore, nĩ mũndũ wĩna kĩoneki kĩnene mũno. Tiga nĩ ciĩranĩro ciake kaingĩ hihi ikoragwo rĩngĩ nĩ ekwĩranĩra mũno, rĩu rĩmwe kaba ũngĩka ũndũ result cioneke, rĩmwe nĩ eranagĩra mũno, na nĩguo wakorire nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgĩka campaign ciake, tondũ nĩ twamwĩkĩire mũno nĩ ũndũ wa bottom up. Niĩ ona ndakenaga tondũ ndamenyaga ũhoro ũyũ wa kuga tũrauma thĩ nĩ ũndũ ũngĩhotekeka. Na actually ndikuga atĩ ndagĩtũteithĩtie, na tũteithĩtie anyway kũrĩa kũngĩ twakĩonaga. Maũndũ marĩa egũgĩka atĩ marĩa augaga ma agenda ciake nĩ tuonete imwe nĩ akĩgeretie iria cia kũinua. Ta rĩu ũhoro ũcio tũkugaga wa yuthi haha rĩ, ũguo ĩyo Nyota Zetu rĩ, arora andũ arĩa rĩngĩ marĩkirie thukuru na kĩ, ĩyo no bottom up. No rĩu rĩ, literally ona korwo no bottom up rĩ, tũtiagĩrĩirwo tũmĩone ĩ bottom up o kaũndũ karĩa ũrona mwĩcirĩrie waku atĩ o kuma thĩ tu wambate. Kwĩna mũtaratara ũrĩa angĩka nĩgetha ateithie andũ acio wega. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, William Ruto rĩ, Nĩ mũtaratara ũrĩkũ? Ngũririkana hĩndĩ ya Hustler Funds andũ arĩa maheagwo mbeca nyingĩ nĩ 800. Ehe. Nĩ gabiacara karĩkũ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩempawo na ciringi 800? Good. Ta rĩu twathiĩ ũhoro okorwo nĩ ũhoro wa Hustler Fund rĩ, ta rĩu ũranire ndĩ ndoya na niĩ heagwo 1000 na njoyaga rĩngĩ nyone kana nĩ ĩgũgĩkũra. No wega ũgakĩgeria maũndũ mangĩ ũgakĩona ũrĩa magĩthiaga. Ndirĩ ndongererwo na no kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka hakuhĩ 3. Na ũkarĩha? Niĩ ona nĩ njoyaga na nganina mũthenya ũmwe ngarĩha nyone kana nĩ gũkĩongerera. Actually ndirĩ ndongererwo, na okorwo nĩ maragĩtũthikĩrĩria harĩa mararuta wĩra ũcio, nĩ mongerere andũ arĩa mararĩha ta niĩ, tũkongo twathiĩ tũkĩhaicagĩrio o kahora. Njuge Hustler Fund rĩ, nĩ yũkĩte ĩ njega, no ndimenyaga kana nĩ implementation ĩrehaga thĩna, kana nĩ mbeca icio itambĩte gũbangĩrwo harĩa cikuma, kana nĩ mbeca icio cia Hustler Fund ciakĩendagwo ciambe ituĩke ta kite, ciambe cieherio cirehwo cikorwo ci handũ kando. Rĩmwe thirikari nĩ ĩkaga ũguo ĩkeheria. Nĩ thikagĩrĩria Ndĩndĩ Nyoro tũmaũndũ tũrĩa aragia twa economics na ngona nĩma maũndũ mangĩ. Thirikari nĩ ĩtengaga mbia ĩkamba ĩgaciga handũ kando ĩcihũthĩre hĩndĩ ĩngĩ, no rĩu ĩkaheo rĩtwa ĩgetwo Hustler Fund. No korwo hihi Hustler Fund ĩno ona ti gũtũteithia tũteithagia na gũkomba, no korwo hena mawĩra mangĩ ĩkĩrutaga tũtoĩ hihi, tondũ wa rĩrĩ ngĩciria rĩ ũrĩa tweragwo nĩ gũtũteithia rĩ, tani nĩ ingĩongereirwo loan limit yakwa ngakorwo ndĩ ta kĩndũ 20,000. Project icio cia thirikari nĩ irateithia ta kũ-launch Hustler Fund, Nyota Zetu, nĩ igũkorwo igũteithia kuona kwa ihinda rĩrĩ ũrakorwo ũkiuga we ndũrĩ wongererwo limit? Niĩ ndongererwo. Nĩ kũte tũrate mbia tondũ twatara mbeca icio ci ciothe nĩ mabirioni ma mbia makoragwo makĩũra. Nĩ gũteithia tũrateithia kana nĩ hihi no gũcokia economy itũ na thĩ? Nĩ gũcokia economy na thĩ, tondũ rĩrĩ angĩkorwo tũtikwamba gũkĩ-implement na ũndũ ũmwe rĩ, ndũĩ kaba Hustler Fund ĩngĩũkaga ĩkĩandandũragwo kwaria ma. Actually ko Hustler Fund ĩno nĩ yũkaga ĩkĩongongagĩrĩrwo, gũgatuĩka atĩ ayuthi nĩ marongerera arĩa maretia na arĩa mararĩha magathiĩ magĩkagwo atĩ makĩoragwo magĩkagwo follow up wega. Tondũ ta rĩu ona ũngĩora ici ingĩ cia freezer rĩ, ũngĩ freezer wega na nĩ ũrarĩha no wongagĩrĩrwo. Wathiĩ M-Shwari nĩ wongagĩrĩrwo. No Hustler Fund rĩ, ndakwĩra niĩ ndĩna mĩaka 3 na nĩ njoyaga, ona ta rĩu no nguoya rĩngĩ ngerie nyoe kana nĩ nguongererwo. No ndiongererwo. Kuonania atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno okorwo yokĩte nĩgetha ĩtũrute thĩ twambate igũrũ rĩ, bado ndĩrĩ ĩraruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ruth Kamurang'a. Okay, ĩyo ndingiuga nĩ ĩteithĩtie. Then haha tũkugĩte ũhoro wa gũka na ĩno ya yuthi, ĩno ya Nyota Zetu. Bado ona ĩyo, ĩno ona ĩyo bado na no tũrarĩtia haha ngauga ĩyo ya gũkorwo ĩgĩkwo follow up ndĩgũteithia, tondũ mbeca icio na cioka cikwamba cikarĩrwo thĩ kamĩti na kĩ we igĩgũkinyĩra ũrĩa ciene 50 igũkinya 20. Na nĩ njũĩ no tũrĩũka haha tũcire, tondũ maya nĩ maũndũ maroka makĩhapenaga every day and then koguo no tũgoka haha tũcire tũmenye atĩrĩrĩ, andũ arĩa maiyũririe okorwo nĩ ta gwitũ Mũgoiri rĩ, nĩ aigana na maheirwo mbeca cigana na mateithĩkĩte atĩa na marekwo follow up atĩa nĩgetha matigakĩhũthĩre mbeca oro ũguo. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ maya ma funding, tondũ funding nĩ cingĩhĩte mũno. Nĩ cingĩhĩte mũno. Na ona ta rĩu ĩno wakiri ndaigua tũkiuga ũrĩa twĩna mathirĩ maingĩ na maũndũ marĩa William Ruto areranĩire president, na nĩ arauga nĩ egũkorwo agĩ create funds. Ta rĩu ĩno ĩna infrastructure fund ĩyo ĩno ĩngĩ ya sovereign bado, no fund ĩrakiriĩtwo. I mean, okorwo tũrĩkiriĩtagĩrwo fund hĩndĩ ciothe rĩ, na no mbeca citũ cia igoti ritũ rĩ, kana iria tũrakĩheo nĩ World Bank rĩ, na itirahota kũ implement wega rĩ, niĩ hau nĩho ndĩrona hena mageca. Although reke tuone ũrĩa egwĩka, tondũ nĩ njugaga mũndũ aheo mweke wake arute. Nĩ tũgoka haha rĩmwe tũranie atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe meranĩirwo rĩ, nĩ mahingire kwa ihinda rĩrĩ? Ĩni. Good, nĩ tũgũkorwo tũgĩũka kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Karusi ka Murang'a nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na mbia iria cirakorwo cikĩheanwo nĩ president, na nĩ tũrona arutani rĩmwe nĩ maraikara makĩgomaga kũrathiĩ atĩa. No ndagĩka-inĩ ĩno ndĩrakorwo rĩngĩ ngĩrwo tũthiĩ tũkaigue uge wa aikari a Nairobi, amu mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa Kamũkwa rĩ, arenda kwaranĩria nao ĩmwe kwa ĩmwe. Tho cia mwanya muno studio na nĩ matoguo watarĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa uge waku tũrakorwo tũgĩthũrima ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri kũrĩ bũrũri wa Kenya na ndĩkĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na mũtongoria kuma wadi ya Waithaka gũkũ nĩ ndagũrĩtia mũhuro. Hihi no ũkuhĩrĩrie haha wanjĩtie na rĩtwa twĩre mũtongoria wa bũrũri nĩ akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri mũthenya wa ira, ũramwamũkĩrire ĩhana atĩa na woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩyo? Thengiũ mũno, njĩtagwo Mũkũrĩ wa Ndũng'o na ndĩ mũikari wa gũkũ Waithaka. Wa mbere nĩ atĩ president nĩ ariganĩirwo nĩ andũ ona gũthikĩrĩria andũ. Tũtirenda story, tũrenda wĩra na tũtirenda o wĩra, tũtirenda bare minimum. Bare minimum nĩ twarega. For example, nĩma nĩ araka stadium, no thogora wa stadium ĩyo mũingĩ nĩ tũraiywo, ũrona? Aya, arauga ũhoro wa education. Ũngĩrora nĩ hĩndĩ lecturers mauma strike. Nĩma aya lecturers nĩ ithe wa mũndũ, nĩ mam wĩ mũndũ, ũrona? Ajalipwo hizo siku zote maroya loans rĩu rĩ nĩ tũgũtũbora kweri ũguo. Aya, aroka arauga arenda infrastructure, arenda gũtwara reri Gĩthumo arafu amĩrekerie kũu Marava. Bei twĩ ritho tondũ hĩ handũ ndĩ sure marenda gũtũthakĩra. Aroka ararĩria ũhoro wa UHC, nĩma akenya aingĩ nĩ meregistrĩte under SHA, no SHA ĩraruta wĩra kweri? Andũ no kĩrĩro gũkũ nja matirahota kũrĩkĩria kana thibitarĩ citirenda kũmahe ũrigiti wa health, ũrona? Rĩu rĩ twĩ handũ hega kweri? We wĩ mbeũ njĩthĩ mũtongoria wa itũra rĩrĩ na nĩ mĩaka 3 kana nĩ ndũmĩrĩri ya gatatũ ya mũtongoria wa bũrũri, hihi nĩ ũrona ta matanya ma mbeũ njĩthĩ ma Waithaka makoretwo makĩhingio? Ũhoro wa ma no njuge aca. Ũngĩrora ithuĩ tũrenda Nairobi, especially Nairobi, Nairobi theru, Nairobi ĩrĩa ĩgũkũra. Nĩ ndirenda Waithaka ĩtuĩke Singapore, ndĩrenda a better Waithaka kũrĩa barabara ciagĩrĩire, good quality, korwo nĩ maĩ o mũthenya if possible. Kwĩna andũ Nairobi ĩno matirĩ maĩ, nĩ ũguo? Rĩu rĩ ona ũngĩrora speech yake araria nĩ ta nĩ ariganĩirwo kwĩna gĩthurano come 2027 na athaka amenye term nĩ ĩrĩkũ, nĩ ĩmwe. Koguo bado no njuge arĩ o haraihu, no nĩma time no tũmũhe no nginya 2027. Past that amenye bunge kana andũ kana ũmati nĩ ithuĩ tũgũcagũra ũrĩa tũgũthiĩ na mbere ta bũrũri. Kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri, hihi we rĩtana rĩaku kũrĩ thirikari ĩta yothe hamwe na ũtongoria wake wa matũra nĩ rĩrĩkũ? Tũthikĩrĩrie andũ, twende andũ gũkũ thĩ. Ũhoro wa kũhenania, kũheana thwiti, andũ aya nĩ athomu, tũrenda mawĩra gũkũ, tũtirenda gũtwarwo kũu nja, tũrenda gũthondeka mũciĩ ũyũ witũ twĩ gũkũ na aciari aitũ tũkĩmaroraga. Koguo niĩ no njere governor kana president kana arĩa me thirikari-inĩ, tũrenda gũthondeka Kenya for Kenya by Kenyans, simple. Nĩ ngatho. O toguo wakĩigua studio, ũcio nĩ ũmwe wa atongoria a mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Waithaka agĩtarĩria harĩ na bata thirikari gũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ nĩ yahingia irĩkanĩro iria kana irĩkanĩro iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri wa Kenya. Na niĩ ndina ũndũ ngĩongerera, ngacokia mwaro kũrĩ we studio kuma wadi ya Waithaka gũkũ nĩ ndagũrĩtia mũhuro, ĩno nĩ kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kamũkwa. Tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku, no kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gũikĩria no tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Wow, wow, wow. Uyu ni Makotho Makotha Films akiendithiria Inoro TV happy birthday magikungwira miaka 10 ya umemerekia. Happy birthday Inoro. Ndikorwo na sauti ya kuina no sauti yakwa ni ngatana no mugunda ari, but all the same nirauga Inoro TV happy birthday na mukinyirwa bau mutumite ritwa Makotha rimenyekana nthi yonthe na bururi guothe, mugatuma Makotha Films imenyekana nthi ng'ima. Koguo niramwira happy birthday mukithie na mbere gukungwira miaka yenyu 10 muturutite barasha na tuthiete barasha. Aria maroragia Inoro TV mukinyire wa bau. Inoro TV itagokokumago. We know know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa YouTube no gũkorwo ũgĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna iria mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra amu uge waku nĩ wa bata mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũgĩthũrima ndũmĩrĩri ya president harĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ, maũndũ marĩa atwĩrĩire na maũndũ marĩa mahanĩkĩte, na nĩ twakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mbeca iria akoretwo akĩrugũria nĩgetha cikorwo cigĩteithia mũkenya na mũyuthi. No twarora na mwena ũyũ ũngĩ mũndũ gwĩtwo Karuci ka Murang'a rĩ, tũkona nĩ hĩndĩ gĩthomo kĩa university maraikarire thĩ na maretĩkĩra gũcoka macukuru-inĩ. Mbia ici cikoragwo cigĩethwo kana cikĩrugũrio citeithie mũkenya rĩ, ciumaga kũ hĩndĩ ĩrĩa arimũ angĩ marakorwo makĩaga kũrĩhwo na thirikari yarĩ ya bottom up? Thengiũ mũno. Ngĩambĩrĩria na hau ha bottom up, ndikwenda gũkua president na ũru mũno, no nĩ ingĩenda kwĩra Kenya atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atarĩ ũndũ-inĩ ũcio ndangĩhota kũmenya maũndũ mothe. Na nĩ tũĩ president witũ eta mũndũ wa gũthiathia, koguo na maita maingĩ nĩ marĩa atarakoragwo e Kenya, koguo na riboti ĩno arathomire ira rĩ, rĩngĩ nĩ kwandĩkĩrwo andĩkĩirwo na tũtingĩkĩmũtuĩra mũno, no rĩu ithuĩ rĩ nĩ abatiĩ akoria andũ arĩa atigĩte Kenya atĩrĩrĩ, maũndũ mahana atĩa ground. Ta rĩu ngũrora ũhoro wa akiuga bottom up, twa expectaga atĩ ithuĩ ta andũ arĩa tumĩte kũrĩa thĩ biũ atĩ nĩ tũkwambatĩra na tũgĩkenerera thirikari. Ona niĩ nĩ ndamĩsupportire hĩndĩ ĩyo, no it is disappointment after disappointment. Ngĩrora ũhoro wa health, NHIF andũ marĩhaga 500, no thaa ici ĩrĩa ĩho nĩyo SHA, andũ ũgũkora nginya hena o mararĩha more than 10,000 inania. Mũthĩni ũcio rĩ, ngacoka o harĩa ngũrĩtie rĩngĩ rĩ, thirikari yarĩ ya bottom up, koguo nĩ kuga mũndũ wa mũthĩni arorwo mũno na at least ateithio kwambatĩra, nake ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ ateithĩrĩrie bũrũri acuke hanini kana arute mbeca nyingaingĩ nĩguo mateithĩrĩrie ũyũ mũthĩni. No rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, kũmenya mũndũ ũyũ mũthĩni rĩ, na ndũrĩgĩthiĩ mũciĩ kwa mũciĩ ũkĩroraga nũ mũthĩni nũ ũtarĩ mũthĩni rĩ, ũkũmenya atĩa mbeca iria mũndũ ũcio abatiĩ gũ contribute either nĩ health sector kana nĩ nginya ũhoro-inĩ wa education. Ngĩrora ũndũ ũngĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na maandamano nĩ ũrakorire andũ aingĩ mũno magĩtuĩka a kũragwo maandamano-inĩ macio, na ũgakora atĩ mbeca icio ciahũthĩkaga gũ compensate. Ta rĩu nĩ ngũririkana mwanake ũrĩa woragirwo nĩ acompensatirwo na mirioni 1, ona to ũcio mbeca nyingĩ mũno nĩ ciahũthĩkire gũ compensate aciari nĩ ũndũ wa gũte ciana ciao. Ona ira nĩ tũronire kũrĩa na ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi kwĩna mbeca cirarutirwo. Ngĩrora ũhoro Mirioni 10. Mirioni 10 nĩ thirikari iria ĩratũmanĩte mathiko-inĩ kũrĩa kwa Betty Bayo. Ngoria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ ararĩ mũrwaru, arabataraga tu o ngiri 260,000 peke yake, no mbeca iria cirarutirwo after ahurũka nĩ mirioni 10. Rĩu maratathi ma kũheana after mũndũ akua rĩ, nĩkĩ kĩratũteithia namo? Ciana icio nĩ ciakuire thaa ici cia irima, ona nĩ ciabuthire. Mbeca icio aheanaga rĩ nĩ ciaki? Mbeca icio ciothe ciaheanagwo korwo nĩ arutĩte wĩra agaka barabara, akarũmbũiya gĩthomo, tũtingĩarĩ street-inĩ. Koguo mbeca ici ciothe citingĩhũthĩkĩte. Ngauga nĩ mismanage of funds. Ta thaa ici twĩna elections kũrĩa cia by elections, kwĩna Mbere North, gũkũ Kariobangi North na matũra mangĩ maingĩ mena by elections. Twĩna by elections ici nĩkĩ? Tondũ nĩ oire atongoria arĩa macagũrĩtwo icigo-inĩ icio akĩmatwara gũtuĩka ma CS. Ngeyũria atĩrĩrĩ, kwagĩte o andũ angĩ athomu kana makinyĩtie ikĩro ciao cia mathomo cia kũheo itĩ icio cia CS? Korwo andũ aya matiahetwo itĩ icio rĩ, tondũ ndũngĩnjĩra atĩ gũtirĩ nĩ ũnyihu wa andũ mathomete mangĩiganĩra itĩ-inĩ icio, tondũ andũ aya mangĩheo matangĩaheirwo itĩ ici tũtingĩrĩ na ithurano icio. Thaa ici kũhũthĩkĩte over 500 million, that is half a billion. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno nginya cingĩaka barabara ici tũrauga, cingĩ sponsor gĩthomo gitũ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuona mbeca no kũheanwo ciraheanwo burĩ, tondũ andũ arĩa athomu mangĩekĩrirwo itĩ-inĩ icio cia CS tũtingĩrĩ na by elections at all. Koguo mbeca ici cihũthĩkĩte nĩ IEBC cia gũcokera ithurano citingĩhũthĩkĩte. Tukona atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ a manegena tondũ ndĩkiumĩte Murang'a, he hĩndĩ gĩkundi kĩa Murang'a kĩoirwo kĩa andũ aingĩ mũno magĩtwarwo kũrĩa State House. Ndĩrakwĩra andũ acio marĩire nyama wiki ta 3. Tondu maheirwo mundu 10,000 10,000 10,000. Ngeyũria atiriri, tuge ona ni andu 5,000 mathire State House iyo, o mundu akiheo 10,000 10,000, icio ni mirioni cigana? Mirioni hĩndĩ ĩyo kwahũthĩkire mirioni 6. Nĩwona mirioni icio 6 icio ti mbeca nini, icio nĩ mbeca cingĩrĩhĩra andũ thibitarĩ, cingĩrĩha gĩthomo, ciake barabara, no mbeca cirahũthĩka oro ũguo. Thaa ici kũrĩa Mbere North, tondũ niĩ nĩ ndĩragĩbuata mũno kũrĩa ũguo gwa Karisi na tũrakĩmwandĩkithĩria ũhotani, andũ a mwena ũyũ ũngĩ, deputy witũ wa thaa ici Professor Kindiki, ndĩraigua andũ mararaga raini manyitanĩte erĩ erĩ ta ũrĩa maingĩraga thabina, makaheo gĩkĩngĩ gĩkĩngĩ ngiri ngiri ngiri, koguo o mũndũ 500 500. Ta njĩra, Mbere North na nĩguo ĩna voters aingĩ, ĩna wodi 3, ĩmwe ĩna andũ 26,000 registered voters, ĩyo ĩngĩ ĩna 18,000, ĩyo ĩngĩ ĩna 9,000. Andũ acio othe rĩ, maheo mũndũ 5 5 5 rĩ, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno cirahũthĩka kũu, handũ ha mbeca ici kũhũthĩka waki-inĩ wa bũrũri. Rĩu rĩrĩa yani mbeca citirahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ndĩraigua ngĩgiĩka ũru ngoro kuona atĩ mbeca ciraheanwo oro ũguo cigĩthiaga. Koguo rĩ, nĩ tũgũbatara tũrore ũrĩa mbeca citũ cirahũthĩka, tondũ ona mbeca ici president arauga nĩ ekũmobilize ta cia infrastructure, atĩ National Infrastructure Fund, I think nĩguo ĩretwo, how sure are we that ona mobilize funds from outside atĩ nĩ cikũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Thaa ici tũthiĩte hĩndĩ ya campaigns, we just have less than 2 years. Ekwambĩrĩria gũ campaign rĩngĩ, nĩ arenda gĩtĩ kana ekwamba kũhingia marĩa meho? Koguo tũkaigua tũkĩhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ũkũnjĩrĩte njarie ũhoro wa gĩthomo, tondũ ndakĩrĩ kũrĩa new funding model committee ĩrĩa yabometwo, na nĩ njarĩtio ũhoro ũyũ kwa ihinda inene rĩu, na ngauga atĩ twamĩtaga means testing instrument. Ũguo nĩ kuga atĩ makĩro marĩa maroragwo nĩguo mũndũ ahote kũmenyekana ekũingĩra bandi ĩrĩkũ, either ekũingĩra bandi ĩrĩa nini mũno na nĩyo ya mũndũ ũrĩa ũtehotete, kana ekũingĩra bandi ĩrĩa nene mũno nĩguo arĩhe mbeca nyingĩ ingĩ tondũ ke nĩ ehotete. No rĩu kĩũria kĩnene kĩarĩ atĩrĩrĩ, kwĩna andũ makoragwo na manyũmba, na manyũmba macio ndũngĩhota gũ trace, ũkũmenya atĩa mũndũ ũcio ena nyũmba? Kwĩna andũ mena makari maingĩ mũno, no ndũngĩhota gũ trace mũndũ ũrĩa wĩna ngari nyingĩ mũno. Where else hena mũndũ wathomire akĩhũthĩra scholarship, rĩngĩ akĩoywo nĩ kambuni kana andũ kĩũmbe, agĩthomithio na agĩthomithĩrio thukuru njega mũno, rĩngĩ ta a good national school kana nginya private, and ũgakora atĩ gĩkĩro kĩrĩa marahũthĩra kũ identify mũndũ nĩ gĩtonga kana nĩ mũthĩni nĩ atĩ ta thukuru ĩrĩa athomeire. Ngoria atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ athomeire a good national school, ũkamũ classify atĩ ũcio nĩ mwana wĩhotete, na mwana ũcio athomithirio na scholarship, njĩra atĩa ekũhota kũrĩha bithi na nĩ ĩkĩrwo category ĩrĩa abatiĩ kũrĩha mbeca nyingĩ tondũ nĩ wa gĩtonga? Hoya else hena andũ mena ngari, manyũmba, they cannot be identified, no mekĩrwo bandi ĩrĩa nini mũno ya atĩ mũndũ ũtehotete, but those people, they can easily afford. Tukiheana mendithikĩrĩria maitũ, that is the recommendations citũ ta andũ arĩa twarĩ committee-inĩ ĩyo, tũkiuga tũrore maũndũ maya mothe. So how can we be able to identify atĩ mũndũ nĩ mũthĩni kĩama na mũndũ wĩhotete nĩ ehotete kĩama? Tũgĩ come up na recommendation iria twakamire up nacio, na twarĩkirie wĩra ũyũ January ĩno, na thaa ici nĩ mwaka tũrarĩkia. Tukirwo atĩ riboti nĩ yatwarwo kũrĩ president nĩ ministry, no ithuĩ nĩ twendaga mũno gũthiĩ gũtwara riboti ĩyo, tondũ nĩ twendaga tuone atĩrĩrĩ, riboti ĩno twandĩkire rĩ, nĩyo yatwarwo? No tũtia involvirwo gũtwara the report. This simply means maũndũ marĩa twa discussire mathire magĩcenjia na makĩhengera president maũndũ marĩa mekwenda, and that is not implemented. So nginya honge mwena-inĩ wa gĩthomo tũkona ai haha hatirathiĩ wega. Wakiri, bũrũri ũrĩ ha tũrarora ciĩranĩro iria president akoretwo agĩtwĩrĩra kwa mĩaka 3 na maũndũ ũrĩa mahana? Na mũthenya wa ira nĩ araugire ũhoro wĩgiĩ ndemu 50 njega cia gĩkĩro kĩa igũrũ, na arakorwo akiuga ingĩ 200 cia gĩkĩro gĩa gatagatĩ. Thank you nĩ kĩũria kĩu. President akoretwo mĩario yake hana kĩndũ gĩtagwo a moving target. Akoretwo akĩ oscillate. Mwaka-inĩ wa mweri wa April 2023, arĩ na cabinet secretary wetagwo Alice Wahome, kuma kũndũ gwĩtagwo Kandara, Murang'a, nĩwe warĩ akĩramata maũndũ megiĩ ministry ĩyo ya maĩ. Athiĩ bunge, athire akiuga marenda gwaka 100 large dams and 1,000 smaller dams. Nĩ 2023 April. 100. Ira president akĩaria, namba ĩyo nĩ ĩranyihire, ndanauga kwanja ici, araugire nĩ ndemu 50. Ĩtano. Mũndũ ũyũ ndiũĩ kana no tũhote kũmwĩtĩkia, tondũ ici Ciakĩra hakuhĩ ndemu ngiri ngiri hakuhĩ ndemu 950 nĩ ciorĩra, tũtiĩ kũrĩa ciathiĩ. Nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo budget process mĩaka 2 kuma 2023 tũke mwaka wa 2024, 24 na mwaka ũyũ tũrĩ, they have nothing to show ĩgiĩ ndemu ici 1000 ciarĩ ciakwo iria nini na ndemu ici 100 iria ciarĩ ciakwo iria nene, mega dams. Ũhoro wĩgiĩ irrigation, ũndũ ũrĩa andũ aingĩ tũtakorwo tũkĩrwo nĩ successive regimes nĩ atĩ bũrũri wa Kenya wĩ mũgũnda mũnene mũno ũrĩa ũtarĩmagwo. Twambĩrĩirie mwena ũyũ wa coast, tũthiĩ mwena the better part ya Ukambani, that ka stretch ndĩkoragwo ĩkĩhũthĩka. Na kwĩ mabũrũri maneka maũndũ ta Egypt. Egypt nĩ nginya nĩ tũthiaga tũgakorwo nĩ tũragũra mbegũ kuma kũrĩ o, mbembe, wheat, nĩ tũkoragwo tũkĩgũra indo kuma Egypt. Yet Egypt nĩ bũrũri ũkoragwo wĩna kĩndũ gĩtagwo werũ mũnene mũno. Ona bũrũri witũ ndũrĩ na werũ mũnene kũrĩ ũrĩa ũkoragwo wĩ Egypt. No successive regimes na ĩyo regime ĩno twĩ nayo is the worst, nĩyo ĩkoretwo ĩ njũru mũno, tondũ Ruto akĩingĩra okire agĩtwĩra ndegwĩka kĩndũ gĩtagwo subsidies. Kĩrĩa egũ subsidize nĩ production. Production yo ũmũthĩ kĩrĩa ĩra focus rĩ nĩ small scale farming, nĩ mũndũ ũrarĩma tũboga twake hau nja, the subsistence farming. But kĩrĩa kĩngĩhota gũtũhũnia ta bũrũri is those large scale farming. Ta rĩu kwĩna Galana Kulalu ĩrĩa arĩ aheane 1000 acres, 10,000 acres. Thaa ici ndigwĩciria ona kwĩna ĩka 1000 cia under irrigation. Ona ndigwĩciria nĩ tũgethete magetha maitũ ma mbere. Yet money ĩkoretwo, mbeca ona Galana Kulalu yarĩ ĩgayanwo o mũndũ mahũthĩre kĩndũ gĩtagwo private public private partnerships, eh? Magayane, they lease out, andũ marĩme. But successive governments neno twĩ nayo, Ruto aingĩra ambire kũkanja that project, akiuga nĩ ekũ inject more money nĩguo tũhote kũgĩa na production. Ndanagweta anything about that. Yet as we stand today, kũndũ gũgwĩtwo Marsabit kwĩna ng'aragu thaa ici. So in terms ya kũmũgauge mĩaka ĩyo 3, those are wasted years. Tuhana tũtarĩ twagĩa na mũtongoria wa bũrũri angĩkorwo despite kũheana promises ciake, akeheana irĩkanĩro nyingĩ, akauga ĩhĩ nĩ tũgwĩka ũũ, kwĩna mũndũ ũrarara ahũtiĩ tondũ gũtirĩ na indo cia kũrĩa. He ciũria ũkũgwetete about the Hustler Fund. Even on the basic ũhoro wĩgiĩ transparency na accountability, Hustler Fund ngwĩciria nĩ hetwo in excess of 65 billion, no bilioni 5 hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa mararamata Hustler Fund marathiĩte mbunge matingĩhota kuga kũrĩa ciathire. President handũ atinde agĩtwĩrĩra irĩko nyingĩ rĩ, aya mareka mawaganu maya rĩ, matiambe manyitwo matwarwo igoti. Hĩndĩ ĩrĩa minister wake okaria ũhoro wĩgiĩ SHA, auga oka heana bairo 100 as if andũ aya nginya na hĩndĩ ĩyo kana anyiti itemi a rũhonge rwa borithi othe kuma inspector general, DCI, oka na othe hau ama parade na bairo 100, nĩ igana arĩa macavaga under SHA matwarĩtwo igoti-inĩ, tondũ mbeca ici ciakĩrĩhagwo atĩ through kĩndũ gĩtagwo fraud, through kĩndũ gĩtagwo hacking. Someone must have approved kuma kũrĩ rũhonge rũu rwa SHA. Ũngĩrora ũhoro wĩgiĩ, for instance, education, gatiba itũ ũmũthĩ nĩ ĩrauga ũhoro wĩgiĩ free basic education, free basic education. Basic education irĩkagĩra nginya kĩrathi gĩa form 4. No thirikari ĩrĩa twĩnayo ĩratwĩra next year, in the coming year, nĩ mũkũ have kũrĩha mbeca nyingĩ. Yet at the same time is the same government ĩroka ku empower Kenyans through systems ona itarĩ verifiable, gũtirĩ policy, makaheana handouts. We have a handout government. Wakiri, reke njũrie atĩrĩrĩ, project iria Ruto arathiĩ na mbere na kũrugũria na iria arugũrĩtie nĩ igakorwo irĩkĩtie gũgĩkinyagia mwaka wa 2027? Nĩ ndĩraiguire akĩaria ũhoro wĩgiĩ kuongerera thitima ĩrĩa kuoya mĩaka 7. Project iria ararugũria rĩ, nĩ agũkorwo acirĩkĩtie tũgĩkinyagia mĩaka 5 ya wathani wake? Kĩu nĩ kĩũria kĩritũ, tondũ first of all, I can tell you flat, he can never. Ruto ndangĩhota kũdeliver, na ndĩrauga ũguo tondũ rĩrĩ, Ruto nĩ mũndũ wa kũhanyahanya. Ĩgũka twĩrĩre ĩhĩ nĩ ndamũhe Nyota Fund, Hustler Fund, already nĩ ruzĩte mbeca. Nĩ oka atwĩrĩra kwanja akĩingĩra atwĩrĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩmũheaga mbeca na mũtirĩcirĩhaga. Oka agĩtũria, "Ulisikia wapi maneno ya pesa ya bure?" Ũyũ nĩ mũndũ nginya ona twangĩmũhold to account na kiugo gĩake. Nĩ oka ũmũthĩ atwĩra kwĩna kĩndũ kĩretwo, arenda gũthondeka kĩndũ gĩtagwo sovereign fund. Sovereign fund nĩ ya indo ta minerals, natural resources iria twĩ nacio, tũgaciga nĩguo njiarwa iria irĩũka thutha witũ rĩ, nĩ ikona kĩndũ ingĩhota kũhũthagĩra. As a matter of fact, areka the opposite. Ũmũthĩ fuel levy ciringi 7 nĩ inyitĩtwo irĩhe. Twakomitire kĩndũ gĩtagwo pay slip ĩtagwo fuel levy. Athire agĩcommit kĩndũ gĩtagwo 7 shillings kuma ciringi iria 20 cia fuel levy, agĩkua rũni nĩguo twake bara. Nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa successive governments iria igũka imũbuatĩte itigakorwo na handũ ingĩhota kũgĩa na revenue. Umenye Kenyans thaa ici nĩ matuĩkĩte taxed excessively, nginya magathiĩ makera mbunge, "We have taken, nĩ twoka twoya sovereignty yanyu." Nyamũ ĩno aramĩta infrastructure fund and sovereign fund ĩkuma kũ? Thirikari ĩrĩicaga mbeca na njĩra ithatũ: through revenue. Revenue itũ actually ĩkoretwo ĩgĩthiĩ thĩ tondũ major investors nĩ kũra marora. Kenya is a is nĩ kũndũ unstable politically, nĩ kũndũ taxes ci igũrũ mũno, gũtirĩ na incentive tũngĩhota kuga kũgucĩrĩria onjorithia. So we are not raising enough revenue, gũtirĩ. So nĩ kuga taxes citũ rĩ, cirafund gĩcunjĩ kĩnini mũno harĩ budget itũ. Nĩ tũkuĩte marũni kinya tũgakĩria kĩndũ gĩtagwo GDP itũ. Number three, infrastructure bond ta eurobond nĩ tũkuĩte already. So president agũka gũtwĩrĩra maũndũ maya mothe rĩ, ngwĩciria nĩ bata, he bata, he need to snap out of his dream. Nĩ kũrota ararota. Araruta mbeca cia infrastructure fund ya birioni 5 kuma kũrĩ kĩ, angĩkorwo nginya ona the basics, mathomo, tũtirahota kwĩrĩhĩra, tũtirahota kũrĩha arimũ aitũ a university, tũtirahota nginya kũrĩha counties mbeca iria cimagĩrĩire. The president is daydreaming. Gũkinyagia hau ngĩũria atĩrĩrĩ, mũhecimiwa, nĩ maũndũ marĩkũ macio angĩrarorire mũthenya wa ira? Nĩ maũndũ marĩkũ macio angĩrokire auge kana arĩrĩrie mũthenya wa ira? Nĩ kwaria ũhoro wĩgiĩ project ciake, arĩmi arĩa meyandĩkithĩtie nĩ mirioni 7, ndemu iria gũkorwo agĩaka nĩ 50 njega na 100 ci gatagatĩ-inĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi arabatara gũkorwo akĩra akenya mũthenya wa ira? Thengiũ mũno, na njuge no tũracira wega. Tũcirĩte biũ na rĩu arata akwa marenda gũtuonia ona nĩ tha cia Ngai iratũtũria. Nĩma, hau nĩma. Obuici tondũ hĩ nĩma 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 njuge atĩrĩrĩ, kũdefend thirikari nĩ kũritũ mũno, na ti atĩ nĩ gũkĩmĩdefend, ndĩramĩdefend, no gũcira tũracira. Actually tiga kuga one term. Actually nĩ nyendaga kuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ atuagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa atuĩrĩire, na mũndũ aheagwo kĩgeranio thutha wa kũrĩkia thukuru. Tau ndũngĩheo kĩgeranio kĩa 8 so harĩ ona time na no gũcira tũracira, na gũcira no kwega nĩ kwendana na twakĩrora maũndũ marĩa mekuo. Niĩ ngĩenda kuga nĩ nyendaga kũrora character mũno ya William Ruto. Ona hĩndĩ yothe arauga maũndũ make akĩaria, ndĩmũthikagĩrĩria mũno. Na William Ruto rĩrĩa ekwaria nĩ wonaga mũndũ ũcio ndeharĩrĩirie gũkorwo akĩehera na tamu ĩno. Nĩ mũndũ ũrabanga maũndũ ma beyond 2027, na nĩkĩo ũrona maũndũ make no kũraunchi haha agathiĩ harĩa ũguo ũrauga we wakiri, akarũga haha agathiĩ haha hothe. Arageria gũbanga nĩ kũmanage, arageria kũmanage politics ciake cia 2027 na beyond. Nĩkĩo ũrona oka haha, okorwo nĩ system ya gĩthomo akamĩcenjia, akamĩcokia, akagarũra ĩngĩ, athiĩ system ya NHIF akamĩruta agekĩra ĩngĩ, meaning nĩ system arathondeka ya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩmũtongoretie gũthiĩ na kũu. No kĩũria nĩ atĩrĩ, maũndũ mau mothe ũguo areka rĩ, nĩ megũkinyanĩra? Tondu ithuĩ na ithuĩ tũtikwamba kũmũrorera mĩaka 10 yake, ti guaranteed mĩaka 10, nĩ mĩaka 5, na nĩ ĩno ya ĩno twamũheire ya kuma 2022 nginya 2027, nĩyo nake abatiĩ mũno kwamba kũrora okorwo nĩ project icio nacio nyingĩ icio aratwĩrĩire, ona ambe atiganĩrie ici arauga cia kũraunchi, ambe eke onokorwo nĩ project mega ta 5 tu, kana ona 5 nĩ nyingĩ. Arĩa marĩ na hau thutha-inĩ mokaga mageka tũndũ, ũkona nĩ ekĩra super highway, agathondeka bypass, akarĩkia mũndũ ũcio tũgatũra tũmũririkanĩte. Anyite onokorwo nĩ project 2 iria arona nĩ ekũhota, ambe eke kana arĩkie iria ciatigirwo nĩ regime ĩyo ĩngĩ. Arĩkia rĩ, at least nĩtũkũgĩa hope ya gũkamũnengera tamu ĩno ĩngĩ. Mũthenya wa ira rĩ, tondũ nĩ akoretwo platform-inĩ nyingĩ mũno akĩaria maũndũ marĩa egwĩka na marĩa na harĩa akinyĩtie rĩ, ona kũu Madam Lucy arauga atĩ etĩte andũ a Murang'a State House, atwĩraga o maũndũ macio araririe ira, ũrĩa egwĩka, harĩa akinyĩtie, ũrĩa gũbanga, meaning maũndũ maya akoretwo akĩmaria ira. Ndĩreciragia agĩ address nation rĩ, angĩaroria ũhoro wa article 10 ya gatiba, maũndũ ma national values, atwĩre good governance, ũtongoria nĩ mwega, kũrathiĩ atĩa, maũndũ marĩa andũ arĩa mwĩhokeirwo rĩ nĩ mararuta wĩra wega, ũhoro wa devolution tũkinyĩtie ha devolution, okorwo nĩ maũndũ ma county governance nĩ maratwarithia maũndũ mao wega, haya okorwo nĩ maũndũ ma ũhoro wa marginalized andũ acio rĩ nĩ mahetwo security ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu he hĩndĩ ndĩraigua president wa Uganda akiuga nĩ arenda kuoya Indian Ocean, na maũndũ maya ti maitherũ makoragwo kuo, atĩ ageretie na thirikari ciothe na gũtirĩ thirikari ĩkoretwo ĩkĩmũigua, tondũ mokaga tamu nini magathiĩ, ndũĩ agĩkoretwo kuo mĩaka yothe. Rĩu atĩ kĩrimithia kĩrĩa kĩnene mũno gĩtũmaga ndakoya Indian Ocean nĩ gũkorwo anegotiate na Gĩbaki akarĩkia tamu yake, anegotiate na Uhuru akarĩkia, rĩu mena Ruto na tũtiũĩ kana nĩ egũkĩmĩoya. Maũndũ ta mau nĩmo angĩrathire harĩa kĩng'ang'a-inĩ akorwo akiuga atuonie atĩrĩrĩ, in terms of national security rĩ, mĩhaka itũ nĩ mĩrangĩre, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka eke atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wa sovereignty. Maũndũ ta mau nĩmo angĩratuonia, atwĩre mbara cia Haiti andũ arĩa twatũmire makinyĩtie ũguo, maũndũ ma national security na kĩ, mau nĩ maũndũ ma bata mũno. Acoke rĩu ningĩ agĩtũtarĩrie ũhoro wa food security, maũndũ marĩa mangĩtũteithia ta mau ma food security, atũtarĩrie o tũmaũndũ tũnini. No ũhoro ũyũ ũngĩ wa gũka kuga bara nyingĩ nĩ PR, the more you talk the more the possibility ya kũhenania ĩkoragwo ĩ igũrũ. Koguo no arie mau mothe araria hau, mage gũtũhutia ithuĩ, tondũ ĩno nĩ ya gatatũ rĩu araragia mbunge, ĩkagwo o hĩndĩ o mwaka o mwaka o mwaka, nĩ akĩratwĩrire harĩa tũkinyĩte ta maũndũ maitũ, tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga twĩna thireti ciĩkuo icio ta icio nĩcio angĩratwĩra ũhoro bũrũri witũ rĩ nĩ mũrangĩre ũhana atĩa, ũguo nĩkũ tũbatiĩ kũ employ, onakorwo nĩ tũ emphasize na maũndũ ma security na kĩ, ũhoro wa patriotism, maũndũ ta mau nĩmo angĩratwĩrire, na agĩtuonererie nginya ũrĩa mebangĩte na IBC, ũrĩa gwakorwo na ithurano njega cia 2027. Mau nĩ maũndũ marĩa mũno mũno angĩrahutirie. Maya mangĩ ma stories hapa na pale rĩu mau namo nake atige kwaria mũno, nĩ mũtongoria witũ no akĩmenyere mũno hĩndĩ ciothe. Thaa icio na ti ũhoro wa gũtinda akĩaria promises, thaa ici nĩ kwaki angĩra work on the promises. Nĩ ngatho mũno makĩria, ndĩrakorwo ngĩrwo twacokereria o mũndũ agerie kũrora kaũndũ karĩa president ekĩte na gakahinga, ndiũ kana nĩkĩ kĩratũma andũ merwo magerie kũrora. Kwa ihinda rĩrĩ tũkwamba gwĩkĩria twambe tũigue matũmo ma mohoro, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho, nĩ ngũcokeria Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao. Mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka kũnorwo o ũguo tũnoragwo nĩ Inoro thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku. Happy 10th anniversary Inoro TV. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Igeranio cia KCSE gũtirihwo rĩrĩa athuri a kĩama kĩama morĩtie aciari kũmenyerera ciana rĩrĩ cirĩ mĩciĩ. Andũ erĩ gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki na magana gũtigwo matarĩ na ũikaro itũũra-inĩ rĩa South B Nairobi. Na aikari a Gatũndũ ya mũhuro kwanangĩrwo mĩgũnda nĩ maĩ kuma ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. This festive season, journey through time to Egypt, where history whispers the pyramids and sunset glows over the Nile. Because some places remind us how small we are, yet how deeply we can feel. From just $1,870 per person sharing, enjoy 4 nights of discovery, Cairo's charm, ancient wonders, and timeless hospitality. Travel through history, return with memories that never fade. View travel, moments that matter, memories that last. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Ndugakue ngoro. Tuthi borithi tukamapreshe. We ũratua ũrĩa ũranjiguĩra tha na we na ndegwa nĩ kĩndũ kĩmwe gĩko. Come on. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Ngatho cia mwanya nĩ wĩthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa mũrathiĩ na mbere na kwandĩka kũrĩa mwena wa YouTube ya Inoro TV. Andũ aingĩ marakorwo makĩnjĩra mũtwĩre tũkwambia na Karusi ka Murang'a mĩaka tũtigĩtie ĩrĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau tũngiuga rĩu haha president nĩ atwĩkĩire maũndũ mega mũno makĩria? Thank you. Ũndũ wa bata mũno ũrĩa nyonete ekĩte nĩ atĩ nĩ tũrongereire a public holiday that is on 26th June. On 26th June nĩ tũrakorirwo tũkĩongerera mũthenya ũrĩa tũrĩ Tũrĩ gwĩtagwo atĩa, gũcerehekea kana kũririkana andũ aitũ arĩa moragirwo, tondũ nĩ mũthenya wa maandamano rĩrĩa tweyumĩririe ta Gen Zs. Koguo twĩ ta youth, it's a public holiday, na njuge the shootings, kũragwo kwa andũ anini, thakame gũitĩka, it's very painful. Anyway, that was just a by the way. Njuge mĩtaratara ĩno yothe akoretwo akĩheana nĩ mĩega, no thĩna ũkoragwo wĩ ũrĩa araciĩka kana implementation. Ũhoro wa affordable housing, it is a good project, but ũgakora it is not a priority. Most of the people marakoma mahũtie, no ũgakora nyũmba no cirakwo na arauga andũ nĩ marandĩkwo mawĩra, but we cannot really feel it. So it's a good project, but andũ nĩ marona ti priority. Tũngĩamba kũrũmbũiya ũhoro wa barabara, ũrĩa arĩmi marĩrutaga indo ciao mũgũnda magacitwara to the market at ease, ĩyo no ĩkorwo ĩ njĩra njega mũno. So president witũ, no nyende kũmwĩra atĩ gwaka manyũmba ma affordable housing, that is not a priority, so ambe arore maũndũ marĩa marĩ priority. Ũndũ ũngĩ nĩ ũhoro ta wa program ici cikoretwo cikiuma cia youth empowerment. They are very good projects, but again implementation is zero, tondu ta Hustler Fund rĩu ĩyo onire kaĩ yathira value, rĩu akarehe Nyota program, of which nĩ njũĩ nayo ĩkũ run for a little time nayo ĩthire. So tutirona bata wa maundu maya. Stadiums nĩ cikoretwo cigĩakwo, ta Kirigiti Stadium nĩ yakirwo, but thaa icio no ngĩthiĩ hau, tondũ ndĩrarĩ Kiambu last weekend, no nyeki ĩ kũu, nginya mĩthako na kĩ ciĩkagĩrwo Kiambu Kirigiti, ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu na nĩ ya launchirwo rĩ, nĩ yaki na yakirwo na mbeca nyingĩ. So ũgakora nginya kwaria kaũndũ kamwe mũnene witũ ekĩte hena hinya, tondũ nĩma tũtirona nĩ ambĩtie no ndĩrĩkĩte. Koguo kĩndũ ta twĩragwo kĩrĩkĩrĩro kĩa mũndũ nĩ gĩa kĩndũ nĩkĩo gĩa bata mũno. So kuona atĩ project ici citirĩkĩte ũguo nĩ kuonania hatirĩ ũndũ. Harabu ũndũ ũngĩ, wakiri haha nĩ ekugĩte atĩ gũtirĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩcirĩrĩra mũndũ atarĩ ho. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mawatho maya megũ megũthondekwo, ta rĩu ira araugĩte nĩ egũcaina watho ũmwe ũmũthĩ, mawatho macio mangĩ mahĩtũkirio nginya tũtoĩ, tũkaigua kwĩna public participation, ũkaigua ciĩkwo nĩ cianĩrĩrwo no gũtirĩ andũ mathiaga, na ũgakora watho nĩ wahĩtũkio. Like, let the people be involved in these things. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikara metha-inĩ na itonga na ũrathiĩ kwarĩrĩria thĩni na hatirĩ na thĩni metha-inĩ ĩyo. So tũga feel hatirĩ ũhoro wa ũnyitanĩri wa thirikari na mũndũ wa thĩ. Ta Wanjikũ mheshimiwa haha nĩ ekugĩte, nĩ MCA wa kũrĩa gwitũ Murang'a, nĩ ekugĩte ke ta MCA nda-involvagwo maũndũ-inĩ maya, tondũ korwo nĩ involvetwo nĩ angĩoete ayuthi erĩ atatũ akamatwara. So we really don't have the involvement of the young people, or rather even the community, in this program. So ũndũ ũratũtura mũno. Na rĩu nĩ njũĩ, tondũ ndikuona kanya kangĩ, rĩu niĩ kũrĩa Wakarura mũthenya wa Monday nĩ tũgathiĩ mbere north nĩguo tũkĩmobilize candidate witũ egwĩtwo Karis. Tũrauga no nginya tũthendeke, no nginya tũkorwo tũgĩthendeka andũ acio. Ĩni. Na director nĩ arakorwo akĩnjĩra tũgũcoka rĩwe kwa ihinda rĩrĩ rĩ, nĩ tũcoke kwĩ mũndũ gwĩtwo wakiri. Wakiri, thutha wa gũthikĩrĩria president mũthenya wa ira, wĩna mwĩhoko, kwĩna mwĩhoko? Mũgĩkũyũ na ũgĩ wake agĩtua kũruta kĩndũ gĩtagwo thimo, he thimo ũmwe arutire akiuga mũmbũ gũciara rĩ, ndwagaga kĩhoce. Twanakorwo twĩna ũtongoria maita 5, ũyũ nĩguo wa gatano, na nĩ tũkĩũĩ kĩhoce gitũ kĩrĩa kĩa atongoria acio twanagĩa nĩ kĩrĩkũ. I think ũndũ ũrĩa President Ruto tũkamũririkana nĩ atĩ nĩ atũteithia twĩ ta bũrũri kũmenya bũrũri no tũgĩe na mũtongoria ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki, aragia ũndũ ũmwe agacoka akagũrũka, aratwĩrĩra maũndũ mega na agacoka ndarahingia. Nĩ tũgĩte na nĩ tũrarĩ na kĩndũ kĩretwo a certain class society-inĩ itũ matarabuataga ũrĩa civic, their civic duties. Andũ aya metagwo middle class, mũndũ wĩna kamũcara gake, wĩna tũbeca twake, wĩna indo ciake, ona nĩ maragaga gũthiĩ gũikia kura, no na makauga ona mwagĩa mũndũ mũru rĩ, niĩ ngĩrĩ na wĩra na ndĩna indo ciakwa. No rĩu tondũ wa wathani mũru wa Ruto, nĩ tũramenyire he bata ona we angĩkorwo wĩna Wĩ gĩtonga, no nginya ũtuĩke nĩ ũra participate maũndũ-inĩ ma bũrũri. Generation ĩno ĩretwo Gen Z nĩ ĩrakorereire hĩndĩ ĩrĩa twĩna kĩndũ gĩtagwo ituĩka, atĩ nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega ũrĩa tũkoretwo twĩ nao mbere ya Ruto, kinya ona Moi ndĩreciria arĩ mwega tondũ nĩ agĩtũheaga karia tũgakĩnyua na da, da ona ũngĩanyitirwo nĩ thirikari ya Moi, nĩ mathiaga makauga nĩ ithuĩ tũkũnyitĩte. No rĩu twĩna thirikari nginya ĩra abduct, ĩkoraga, ĩgacoka ĩgakana. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ruto ekĩte moru, nĩ tũrarĩkirie kũmenya he bata tũkorwo tũkĩnyita itemi maũndũ ma bũrũri. Na ngwĩciria hihi kaũndũ ngũrani na ũtongoria ũrĩa Ruto enaguo na ũrĩa warĩ ho mbere ya Uhuru rĩ, wa Uhuru, nĩ atĩ ũndũ ingiuga ekĩte nĩ atĩ nĩ athire aka akeheria ngucanio iria ciarĩ ho gatagatĩ wa the Chief Justice then na Chief Justice na the President. Nĩ tũgĩte na recruitment ya judges na magistrates, but ti atĩ nĩ wega wa Ruto, nĩ ũndũ nĩguo watho mwathĩte. Ona ngĩmuganaga atĩ nĩ ateithĩtie tukahota kũ recruit more judges na magistrates, ndingĩriganĩrwo nĩ athiĩte nĩ ũmwe wa arĩa mathiaga hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mathondeka mawatho moru, mathiĩ mateanĩrio nĩ igoti, nĩwe ũthiaga kuga atĩ judiciary nĩ corrupt. Agathiĩ akauga atĩ nĩwe watongoririe brigade ĩrĩa yathiaga kuga ĩhĩ ma judges they need to toe the line. Nĩ ageragia kũingĩrĩra independence ya judiciary. Over and above all nĩ atĩ Ruto nĩ atũririkania atĩ no tũgĩe na ũtongoria mũru bũrũri, na no nginya rĩu ithuĩ arĩa mũndũ akĩigua ndĩ Nairobi nĩ ndĩrathondeka mbeca tũkorwo tũkĩnyita itemi. I think that's the only thing. Otherwise nĩ atige gũbanga maũndũ ma mĩaka 10, tondũ akĩingĩra gwĩte munipe miaka 5, nikishindwa musinipe. Na rĩu the verdict is out, he's the worst, na tũtikũmũhe rĩngĩ. Haya, tũkĩrĩkĩria ciugo ciaku cia mũico nĩguo ndĩrakorwo ngĩrwo mũtu acigia ndagĩka 2. No njokerie mwĩroreri witũ ngatho. Nĩ njũĩ nĩ tũkunyanĩirwo nĩ ambunge. Ira ũngĩrora ambunge Ruto aria rĩ, marathire mararũgama nginya hakuhĩ mamũinamĩrĩre. Nĩ njũĩ nĩ tũkunyanĩirwo nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri to a great extent, arĩa mokire makĩka magĩtĩkia irĩkanĩro ciake. No rĩu ũrĩa ingĩhoya andũ, he bata kwĩyũmia, na nĩ wega kinya kanya gaka twĩnako ga kũ-register as voters. He bata twĩke ũguo nĩguo 2027 to kuga tu one term, tũgeka ũguo ta ũrĩa twekire 2002. That's a very important aspect, yeah. Mheshimiwa. Yes. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau president abatiĩ gũkorwo agĩka na ihenya gũkorwo akĩ-improve thogora wa mũtũrĩre, kana gũkorwo akĩ-improve mĩtũrĩre ya Kenya kwa ihinda rĩrĩ, Okay. kana Thank you mĩaka ĩno mũno. ĩrĩ ĩroka? Thank you mũno. No njuge William Ruto kwĩna maũndũ marĩa niĩ nyonete niĩ hakwa ahotete gũkorwo ekangĩte ũhoro-inĩ wa sports, tondũ niĩ ndĩ wa youth na sports. Sport nĩ ageretie mũno kũ improve sport Kenya, na nĩtuonete ũrĩa okĩrĩtie ũhoro wa iharo, stadiums. Kwĩna kĩharo kĩrathiĩ na mbere gĩa Talanta kĩu tũkũhope by 2027, tondũ tũra host mĩbira ya AFCON, nĩ gũkorwo kĩrĩkĩte, of which nĩ kĩega mũno na nĩ gĩgũtũteithia ũhoro wa mĩthako na facility. Twĩna facility njega ta ĩyo gũkũ Kenya nĩ njega. Then nĩ okĩrĩtie stadium ici ingĩ, imwe nĩ ũrona ta rĩu okorwo nĩ ta Murang'a. Okay, nĩ tũkĩrĩirwo kĩharo ta Murang'a, na nĩ tũĩ ũrĩa arathiĩ na mbere na gũkĩrora ũhoro wa sport rĩ, nĩ egũtũrehera. No ngwendaga kuga thĩinĩ wa sport nĩ ahotete nginya kũmotivate athaki. Tũronire Harambee Stars ĩkĩmotivatwo, na nĩ araheirwo nginya kĩheo gĩa CAF nĩ gũkorwo e mũndũ ũrĩa president ũrĩa ũkĩingĩrĩire ũhoro wa mĩthako mũno. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe niĩ ingĩrahĩra hakwa. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gũkorwo andĩkithĩtie arutani aingĩ, nĩ araugire nĩ ahotete kwandĩka arutani 72,000, na nĩ arahope by January nĩ gũkorwo andĩkĩte angĩ 24 76. Rĩu nĩ gũkorwo na 24, koguo angĩrĩkia January rĩ, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno, tondũ wa gũkorwo nĩwe wandĩkĩte rĩngĩ arutani arĩa aingĩ mũno. tukiona thĩinĩ wa history. Ukina maundu mangi uria kihotire guteithia arimi na kumekira subsidy ya fertilizer yarĩ na goro riu nĩ njega na nikiona mutu urakiuma 130 of which no wega na turagicokia ngatho. Kwina maundu maingi muno agituteithitie. Kuma haha ri ni abati gukorwo agika riu a Kenya na ndagika imwe tukirikireria kuma haha riu kiria agĩrĩirwo gwĩka nĩ riu nĩ atige kwaria riu atũrutĩre wĩra ũguo noguo ingĩmwĩra riu atige kwaria atũrutĩre wĩra na still amenyere muno uhoro wa gukomba tondu onake onokorwo ni egũikara muno ndangĩikara tamu igĩrĩ. Rĩu koguo kwĩna thirikari ĩngĩ twakorwo tũkĩũmba ithuĩ twĩ wazee ndiũĩ kana ngagĩkorwo ndĩ president kana ndĩ CS hĩndĩ ĩyo, atige gũtũikia irima-inĩ tondu ndararora future itũ rĩrĩa aretia mathirĩ ũguo nĩ tũkaremwo hĩndĩ ĩyo gũtindĩka wega na nĩndĩraiguĩra tha arĩa megũkorwo magĩũka thutha ũyũ wake. Koguo thaa ici amenyere ũhoro wa mathirĩ mau ũguo arathondeka bandi icio na acoke rĩu atige kwaria arute rĩu arute wĩra tondũ ũcio noguo tũkamũrorera. Actually aremwo ũguo one time nĩ gũkorwo ĩkĩinwo mũno na tũtikiũra gũkĩgariũra tũrĩ ona mahinda ena mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte, tũmwendithĩrie wega tondũ nowe president witũ at the end of the day. Wa mũico nĩgetha ndĩkie, njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa eroreri aitũ kuma kũrĩa Murang'a. Mũthenya wa ira nĩ tũraheire andũ a nduthi kandi cia driving ũcio ĩyo nĩ program ĩrĩa niĩ ndindĩkanaga nayo mbunge na koguo nĩ makenete mũno. Ĩrarĩ third cohort na nĩ tũkũmahengera ingĩ iratigarire. Tuthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra ũguo na nĩ njokerie ngatho andũ othe a Murang'a ona gwitũ Mũgoiri ndĩmere njamba yanyu ĩrĩ o kuo, no tũratindĩka no tũracira ma bũrũri nĩgetha tũkĩone rũciũ rũgagĩikara. Nĩ thengio mũno wa Karura. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Karuca ka Murang'a wĩna ndagĩka ĩmwe na nuthu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Thengio. Niĩ ingĩenda gũtara president hanini harĩa ingĩhota na o toguo mũtongoria wa kũrĩa gwitũ Murang'a auga atĩ thaa ici ndabatiĩ kwaria, abatiĩ o kũruta wĩra. Project ici aratũrehera nyingĩ rĩ, let him identify just a few iria e sure that mwaka ũyũ ũmwe na nuthu atigarĩtie thĩinĩ wa tamu ciake cia gũtuĩka president mũtũrĩre-inĩ ũyũ, atĩ nĩ egũkorwo tũkorwo na kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũngiuga atĩ president wa gatano wa Kenya nĩ ekire ona nona onokorwo no barata igĩrĩ major kana infrastructure, yani reke tuone kĩndũ tangible kĩrĩa angĩhota kwĩgunĩra atĩ ekire mĩaka yake 5. Na ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda ndĩ ũmwe wa batalioni ya one term, ngwenda kũhoya andũ a kũrĩa Mbeere North tũkeyumĩria tũtue Karish mũmbunge witũ nĩguo hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo nake mbunge after shinda from next week tũkahota gũkorwo na njamba cingĩtwarĩrĩria tondũ rĩu ta arĩa marachantaga atĩ tu ta mũira mbunge ndĩramakaga mũno kuona atĩ maraugĩrĩria na thaa icio bara cia kwao na thibitarĩ citirĩ na equipment. Koguo nĩ tũrabatara andũ me mwena ũrĩa ũngĩ andũ mekũhota kwĩra president ũma na ũrĩa kũrĩ andũ a ground andũ arĩa maramwĩra ma ũrĩa ĩhana ground. So thank you so much. Gĩkĩ kĩrorio nĩ producer wakwa. Ona korwo Karish acagũrwo rĩ na egũkorwo e mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, mĩaka ĩrĩ egwĩkĩra atĩa andũ a mwena ũcio tũkĩrĩkĩrĩrie biũ? Mũndũ ũcio rĩ nĩ akoretwo MCA for 15 years now, 3 terms, na mũndũ ũcio gĩtũmi kĩa andũ acio kũmũcokia gĩtĩ-inĩ kĩu maita merĩ matatũ rĩ, it's because he has delivered for his people in his ward. So sisi onokorwo tũtirĩ andũ a Murang'a twĩna ũma atĩ twamũhe gĩtĩ kĩu kĩa mũmbunge in the remaining 1.5 years or 2 years atĩ nĩ egũkorwo eka akaũndũ tondũ gũkĩrĩ na budget ona ĩrĩa ĩkauma next year. So we are very sure if he has delivered in 3 terms in that ward ona ũyũ ũmwe na nuthu ũtigarĩte no egwĩka and he'll do because in 2027 bado no akenda gĩtĩ kĩngĩ. Na rĩu ke nĩ njũĩ nĩ ũrĩa ũrutaga wĩra akera andũ nĩ ndarutire wĩra ĩĩ rĩu hena ũndũ ũngĩ githĩ to gũcoka nĩguo ndĩkĩrĩrie noguo nĩguo ageka. Koguo ngagaithia andũ a Mbeere North akina Rigiji akagucia na Liz Muthoni Karusi gakinyi hau na Liz Muthoni niwe woman rep wa 2027 kuria Murang'a County. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ngatho cia mwanya nĩ inyuĩ gũkorwo mũgĩtũcerera na mwakorwo mũkĩheana woni wanyu. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũkorwo mũgĩshare mawoni manyu gũkũ kwa Inooro TV. Ngatho cia mwanya kũrĩ andũ arĩa othe makorwo magĩtwandĩkĩra, arĩa othe maratwĩrorera matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo team ya Komothai Finest me kũrĩa mwena wa mũkũrũ-inĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria na arĩa othe matwandĩkĩra kũrĩa mwena wa YouTube. Ngatho cia mwanya hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo tabarĩra ya uge waku amu ikua wa mboci haha nigetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa naguo bũrũri watinda ũkĩgariũra. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wa Nyũtũ.